Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Watinda atĩa kũrĩa watinda, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Ũgocithagia Ngai na kĩ we? Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo. Gũkũruta. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we, we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga nĩũthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Weheragia ruo, Niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno, nĩehererie maruo. El Shaddai, Weheragia ruo, oh Ebenezer, rũtorora ruothe, ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno, Oh, ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa. Weheragia ruo, Ei, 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 ei. karutorora ruothe, Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ndakwĩhokera ngoro ĩno, njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Hana wa Fanueli akuĩrĩirwo nĩ mũthuriwe, akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo, Mũrangĩri wa ngoro yakwa, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno. ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩ mawetha nyingĩ, Weheragia ruo, Jehova, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Ngai wakwa, Weheragia ruo, eh, Baba, karutorora ruothe, nĩwe mwene ngoro yakwa, ndakwĩhokera ngoro ĩno, njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Abba Baba, Weheragia ruo, Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ, karutorora ruothe, ndakwĩhokera, ndakwĩhokera ngoro ĩno, njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhoto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe. O rĩtwa rĩa mũndũ nĩrĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Mwathani. O mũndũ o mũndũ nĩagetwara o mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, ona araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na caitani wao amwe. Jesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio? Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Caitani wao hamwe. kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga ihaki nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene atũũraga arĩa me hatĩka-inĩ nĩkĩo ndenyia ngwambararie. Amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mwathani arogocwo. Amen. Karibu sana. Amen. Thank you. Na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Na ndakenio nĩ rwĩmbo rũu ũkũinaga. Nĩ ndaigua rwĩna ũrutani wa Ngai. Na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na nĩ twanyita athuri aya na atumia aya ũgeni. Na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ twamũnyita ũgeni. Twamwĩra mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũrĩa tũrathimĩirwo ũguo niĩ nawe nĩ Ngai. Amen. Na tũkarathimĩrwo ũguo nĩ andũ a Ngai, nĩ andũ aya a Ngai marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Tũtireganĩte na inyuĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. We nĩ wĩrĩgĩte gũkorwo kuo mahoya ma hwaĩ-inĩ? No nĩ ngoragwo kuo. Ĩĩ. Kũ? Ndionekaga no nĩ ngoragwo mĩtambo-inĩ. O ũkorwo mĩtambo-inĩ. Ngai arokĩgocwo. Yes, ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩ tondũ nĩ tũgũcenjio hanini thikũ ĩmwe igĩrĩ kana ithatũ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa Ngai witũ arekereirie na ũndũ ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, tũkorwo tũgĩgũthomithia, tũkorwo tũgĩthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na tũkorwo tũgĩtwarana hamwe na uge wa Ngai. Wona twarĩkia kũhoya ũririkane twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na ũririkane tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ũririkane tũrageria gũteng'erania na mathaa tondũ nĩ tuigire tũtigũteanga mahinda hĩndĩ ĩngĩ, tũkĩgeria gũgũthomithia na gũkũruta ũhoro wa kweheria thieya nĩgetha tũhote gũteng'erania na maũndũ marĩa marĩ kuo na kũnyita irathimo iria irĩ citũ na gũtwarana na hinya wa Ngai ũrĩa arekereirie igũrũ rĩa andũ a Ngai ũrĩa ũtaroneka na maitho ma mwĩrĩ, tondũ ũroneka na maitho ma mwĩrĩ ndungata ya Ngai. Ũndũ ũcio wa thieya na ũndũ ũcio wa gũkorwo nĩ kũrĩ na kĩndũ Ngai arekereirie andũ matiraũtaũkwo na matiraũnyita, no Ngai nĩ egũtũteithia through gũkũruta na gũgũthomithia. Nĩ njũĩ nĩ ũkweheria thieya, na ũririkane nĩ tũgakorwo na igongona inene mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja kũrĩa Njatha-inĩ. Ũguo karibu sana ndungata ya Ngai Reverend Rachel, na Ngai akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũteng'eranie na mahinda na mathaa. Na rĩrĩ ndũgĩtũhingũrĩre na mahoya na gũkũ gwitũ ageni nĩ makaribicagwo wega, ũcoke ũkĩgwete rĩtwa. Nĩ sawa. Amen. Wow, rekei tũkĩhoya. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ wa kerĩ, mweri 21 mweri-inĩ wa ĩtandatũ, twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ũtwamũrire gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Theophilus Media Limited, thĩinĩ wa studio ya Theophilus Television. Niĩ Rachel Wangari oro hamwe na John Githiri na athuri aya atumia anake na airĩtu na twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu. Ngai kanitha ũyũ twĩhokeire wa online, kanitha ũyũ twĩhokeire wa television, na tondũ nĩwe ũtwĩrĩte mũtũra muoyo ũhoro wa atĩ ndũrĩ hingo ũngĩcokereria rũciaro rwa Isiraeli ũrwĩre rũkũrongorio ro ũguo tũhũ. Gĩtũmi gĩa tũgomane kĩgomano kĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kĩũngano gĩkĩ nĩ gĩa gũkũmathia, kũmathia ũthiũ waku, gũthikĩrĩria mũgambo waku, kũigua kĩrĩra gĩaku. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kwehera mehia mawaganu na mahĩtia ma andũ aku Ngai. Ona niĩ ndeneana na kũrĩ we ngĩhoya gũthuthurio nĩ Roho Mũtheru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahera mawĩhia na mawaganu na mahĩtia makwa ndĩ Rachel Wangari. Ndahera mehia na mahĩtia na mawaganu ma John Githiri. Ndahera mehia na mahĩtia na mawaganu ma kanitha wa online na kanitha wa Theophilus Television members. Ndamaneana guoko-inĩ gwaku. Ngĩgũthaitha tu ũtũtherie na ũtwamũre na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũtugi waku, tha ciaku, wega waku na ũnene waku Ngai. Nĩ watũhe mweke ũngĩ thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ wĩ mũtugi Ngai. Ndatherithia studio ĩno ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe na mwaki wa Roho Mũtheru. Kũrĩa nja compound ndaita thakame ya Jesu Kristo Na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndalika uwepo wa Roho Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru athamake neke maũndũ manene nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku na tha ciaku. Nĩguo Ngai. Ngĩgũtũgĩria tu na gũkwambararia na gũkũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoya ũndũ ũrĩa wothe tũkwĩruta hwainĩ wa ũmũthĩ, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Amen. Ndetia hinya mwerũ, ndetia thayũ, ndetia gĩkeno, ndetia ũrutani mwega kuma kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Ndaneana meciria maitũ na kũrĩ we tũkĩrutana, ndũkareke tũrutani arĩ ithuĩ. Roho Mũtheru warie ũrĩ thĩinĩ witũ nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Nĩguo Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndetirie mĩĩrĩ itũ hinya hwainĩ wa ũmũthĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Nĩ ndagũthathaia na nĩ ndakũgoca. Nĩguo Ngai. Ihoya rĩakwa no ta ũrĩa Daudi agũthaithire atĩ ndũkamũikare haraya nĩ tondũ thũ ciothe nĩ imwathamĩirie tũnua, na agĩkorwo ngĩmũikara haraya nĩ gũbacana angĩbacana na ahuĩrĩrĩkĩrie na thire. Ũndũ ũcio ndũkae gũtũikara haraya. Twarana hamwe na ithuĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtũikarie, ũtũteithie maũndũ-inĩ mothe. Twĩkunĩka na itu rĩa thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, ona hamwe na kanitha ũyũ wa Theophilus online members. Ndamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Kanitha wa Theophilus television members, ndamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na ndametĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ona nĩ twĩna ndungata na ngombe ya wĩra waku Bishop John Githiri, twekunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Tũkĩnengera timu ĩrĩa tũrarutithania nayo wĩra hwainĩ wa ũmũthĩ, ndaneana Naftali arĩwe camera operator, ndanengera na Kush arĩwe producer witũ. Ndamakunĩka na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, gwata ona famĩ atumia ona ciana ciao. Tũteithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ona ciana citũ mũtũra muoyo cirigĩre no cirĩithie no cimenyerere. Twagũtĩĩa maũndũ-inĩ mothe Nĩguo nĩ Ngai. tondũ wĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa ũrenda twĩrute hwainĩ wa ũmũthĩ nĩguo twagũthaitha ũũrekererie thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndahoya na ndacokia ngatho na ithuothe tũkoiga amen and amen and amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Nĩngwĩhoka o thakame. Jesu andeithie. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kwĩhoka o thakame. Nĩndeithagio nĩ mwĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩtheragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kwĩhoka o thakame. Nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati, kwĩhoka o thakame. Mundu we mundu, mundu nĩ kĩriga, mundu we mundu, hakwa nĩ kĩriga, mundu we mundu, mundu nĩ kĩriga, mundu we mundu, hakwa nĩ kĩriga. Thĩinĩ wa kĩambĩrĩria Ngai ombire mũndũ akĩmũteithia mũno, kĩmũmbĩra awa kĩmũiga endania, nĩage na kanyua na kumagie Ngai, na mwathĩkagĩre mũndũ akĩgarũrũka, na akĩagana mũno nginya Ngai akĩrira kũmba mũndũ ũcio. Ngai akĩũria kĩũria kĩnene mũno, mũndũ karĩ kĩ atũrĩa angiaga. Mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, mũndũ nĩ kĩriga, mũndũ we mũndũ, hakwa nĩ kĩriga. Ũgĩe na thayũ na hinya wa Mwathani, na ũigue ũiganĩtwo nĩ wega wa Ngai. Nĩ tũrarĩkanĩire na mwarĩ wa ithe witũ, mami witũ wa kĩgongona, na tũrarĩkanĩra tondũ mũthenya wa Sunday tũtiahotire kũingĩra programu-inĩ itũ, na nĩ tũrarĩ na ũrutani ũrarĩ ho, nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ũmũthĩ hihi na rũciũ na matukũ marĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria, na tũrona ũndũ ũcio wĩ mwega. Githĩ onawe ndũronire wĩ mwega? Ona niĩ nĩ ndĩronire wĩ mwega. We Naftali ũndũ ũcio nĩũronire wĩ mwega? Ona producer nĩ aronire wĩ mwega. Nĩgetha rĩrĩ tũtigatigie andũ aitũ me hanging, nĩgetha tũma prepare ũndũ ũrĩa wĩho. Maandĩko moigaga atĩ mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũra, age kwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩgoka, thakame ĩitĩke, thakame ĩyo nĩyo ĩgeka atĩa? Nĩĩgacokerera. Ĩ rĩrĩa nake Ngai areharĩrĩria kũrathima Isiraeli, ĩ rĩrĩa nake Ngai areharĩrĩria kwambararia andũ ake, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno onaguo kũ prepare andũ, Ta rĩu rĩrĩa thakame yahakagwo mĩrango-inĩ rĩ, rĩarĩ ihinda rĩa Ngai kwambararia Isiraeli na kũhotanĩra Isiraeli. No andũ acio matiahũthĩrĩirie ũndũ ũcio, ona merwo ũhoro wa kabũri rĩ, matiang'athirie, kana tiguo? Nĩ gwĩtĩkĩra metĩkĩrire kabũri kau gathĩnjwo, makĩrutanĩria mũno, na rũri rũrĩa rwekĩrirwo mĩrango-inĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga rwekĩrirwo rũri rwa thakame. Na rwekĩrwo rũri rwa thakame, Ngai akĩhotana. Na mũciĩ wothe wekĩrirwo rũri rwa thakame, gũtiakuirwo. Kana nĩ gwakuirwo? Gũtiakuirwo. Na ũhotani wonekana, ũndũ ũcio ũgĩtũra ho nginya ona ũmũthĩ tũũririkanaga. Mwarĩ wa ithe witũ, ngwĩciragia nginya na ũhoro wa Sodom na Gomora. Thieya nĩ watũmire mwarĩ wa ithe witũ, mũtumia wa arĩ wa Ibrahimu kana wa Loti? Wa Loti. Oh. Wa Loti. Thieya nĩ watũmire aninwo. Ihenya rĩrĩa Loti arĩ narĩo nĩ rĩatũmire ahonokio, na akĩheo ũgima wa mwĩrĩ, na agĩtwarwo bũrũri ũrĩa Jehova Ngai amwĩrire. Gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũrĩa wĩho, Ngai nĩ ararathima na nĩ arathara andũ arĩa marĩ ake. No thieya nĩ ũgũtũma andũ mage kũhonoka. Thieya nĩ ũgũtũma andũ mage kũririkanwo. Na gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa wĩho, nĩ wega kũhe andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ngai rĩrĩa arekereria ũndũ aũrekagĩrĩria hena gĩtũmi, na nĩ ũrĩ ruo ũkĩiguĩka na ũkĩoneka. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Na nĩ twathomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua 18, korwo no ũririkane tũmahe reference. Na tũgĩthoma ũhoro wa thieya. Ihinda rĩrĩ rĩ, andũ nĩ mabatiĩ gũteng'era mũno mũno maru-inĩ, gũthaitha Ngai ũrĩa we, kũhoya Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, tondũ kwĩna ũhonokio ũrekereirio thĩ, tondũ Ngai nĩ aroka kũũnũha thĩ. Kwĩna irathimo irekereirio thĩ, na nĩ cia andũ arĩa Ngai endete. Ũguo mũndũ nĩ athure, na mũndũ emenye na etaũkwo. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na maũndũ mothe nĩ njũĩ nĩ megũthiĩ wega. Karibu sana. Nĩgetha ũkĩre andũ aya ũrĩa ũtũrĩte. Niĩ ndamatarĩra, ndakĩmahe introduction, nĩgetha nawe ũkĩmere ũrĩa ũtũrĩte, na ũrĩa ũngĩ tũgũgĩthiĩ. Amen. Amen. Wow. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na atũgĩrio, nĩ tondũ nĩ Ngai. Amen. Ngoro yakwa ĩna thayũ na ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, na nĩ honokete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na ũndũ wa gũtherio na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na mwaki wa Roho Mũtheru ũkanyamũra. Ũndũ ũcio ngacokeria Ngai ngatho, ngatũgĩria rĩtwa rĩake na kũrĩnenehia na kũrĩambararia. Kuma itigana twĩrĩgaine nao rĩ Sunday, Theophilus Church kũrĩa 44. Nĩ honokete na Jesu nĩ Mwathani. Nĩ njũĩ ũmũthĩ ndinahota kũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nyuma mũnogu mũno ũrĩa mũĩ tũratindire ira mathiko kũrĩa mwena wa Murang'a, na tũragĩũka tũcereirwo, koguo tũtingĩhotire gũkĩra rũcinĩ. No makĩria ma ũguo, ngoro yakwa kĩmwĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩnogete, no mũndũ wa na thĩinĩ arĩ ona hinya Bishop. Amen. No arongererwo hinya. Amen. No arathiĩ na mbere kũheo ũguũrio, na no arathiĩ na mbere gũthondekwo, tondũ ndabataraga akũhurũka ũcio mũndũ wa na thĩinĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga age kũruta wĩra nĩ mehia na waganu ũrĩa maingĩra thĩinĩ wa mũndũ. Koguo nĩ ngenete nĩ Ngai. Kristo wa Ngai nĩ mũrĩithi mwega, na nĩ Ngai mwega, na nĩ mũrata wa hakuhĩ, na nĩ Ngai nĩ egũtũũra arĩ Ngai. Wona ndamũtũũrĩra, nawe ũmũtũũrĩre, no tũrĩ ũmwaragĩrĩria thĩ ĩno, no tũrĩ ũrũgamĩte na ũira wa kiugo gĩake, nĩ ahonokanagia na nĩ atiragĩrĩra, nĩ egũgwĩka wega nĩ tondũ nĩ Ngai. Koguo tũkamũnyita ũgeni o ũguo Bishop atarĩria. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ twerutire ũhoro wa ũrĩa Joshua erirwo, ekĩrwo nĩ thĩinĩ arĩa matarĩ ho, twathomire Joshua 18, ũrĩa Ngai erire Joshua atĩ ciana cia Isiraeli hamwe na mũthĩ makotonye thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano, gwĩtuĩka atĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, mathiĩ mĩhĩrĩga 9 ĩrĩa ĩtagaĩirwo, mathiĩ magathuthurie na magatuĩrie, atuĩrie mathiĩ makarore bũrũri wa Isiraeli ũrĩa ũtariĩ, kana bũrũri wa Canaan. Ũrĩa ũtariĩ. Na rĩrĩa mathire makĩrwo atĩ mare makire na indo icio, mapu icio, magĩciga thĩinĩ wa kĩgongona na magĩciga hau nĩ kwĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai, na makĩrwo wega nĩ Joshua, makĩrwo inyuĩ nĩ thia mũkoretwo naguo, nĩkĩo gĩtũmaga mũrehe maũndũ maya. Nĩũĩ nĩ thia makoragwo naguo, Bishop, na kũhũthia. Metagio ihinda rĩarĩ rĩkinyu rĩa Isiraeli manengererio mĩgũnda yao, yao, no marĩ na thia na kũira, na kũira na kũnyarara. Koguo magĩkinya rita makĩrwo nĩ ihinda rĩega matigane na thia nĩgetha manengererio. Na nĩho maigire thia thĩ, nĩguo matuire matua gwĩka ũrĩa Ngai endaga. Koguo Ngai atũteithie, kanitha wa Ngai, atũrũĩre, atũririkane nĩgetha tũtikae kũgĩa na thia. Na nĩkĩo tũraugire nĩ ihinda rĩega na ithuĩ tũthi tũgatuĩrie, tũkĩra no mũndũ athiĩ agatuĩrie. Niĩ nĩ njũĩ wiki ĩyo ndinahota tondũ nĩwakĩmenya tũrarĩ na ihinda rĩu rĩa gũcakaya. Koguo no ndĩra Ngai ahotithie this week thiĩ nduĩrie harĩa ndĩrenda nĩgetha naniĩ ngue tĩri wa njiarwa ciakwa, naniĩ ngue kĩndũ gĩgwĩtwo igongona rĩa njiarwo na njiarwa ciakwa nĩgetha thiĩ ndĩmatwarĩre. Koguo naniĩ to gũikara nani ngaikara ũguo, Bishop, nĩ ndĩramenya onani nĩ ndĩrabatia, ciana ciakwa nĩ irabatara matĩri ma kũndũ gũtũgĩru. Githĩ tiguo Isiraeli merirwo matũra marĩa mairigire na marĩa mathaka? Koguo nani ndĩrabatara matũra marĩa mairigire, kũndũ kũrĩa gũthaka, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Koguo mahoya mau tũgakorwo namo 1 mweri wa mũgwanja kũrĩa Theophilus Church Nyũmba-inĩ, na gũgakorwo mũthenya wa Friday, na nĩ mahoya kũrĩ ma pastors makarara kũu Thursday ĩyo tũkĩamũkĩra a Friday. Nĩ njũĩ arĩa makarara kuo nĩ megũtũmĩrwo message, nĩ mekwĩrwo. Koguo Ngai witũ agũteithie na agwĩke wega tũgĩtua matua ma gũkinyũkia ikinya ĩĩ nĩgetha Ngai witũ atũririkane nake. Amen. Ngai witũ akũrathime mũno nĩ tondũ wa gũtarĩria ũguo. Na no tũkiuge nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ atũhotanĩire gatagatĩ-inĩ ga challenge iria ciothe tũgĩkoretwo nacio. Ngai no atũririkanĩte na nĩ atũhotanĩire. Na nĩ wega twĩre andũ aya thieya na mũhũthia o ũrĩa twamerire nĩ thigari cia ngoma, na nĩ wega tũmaririkanie atĩrĩrĩ, na ũhoro ũcio no tũrawaragia na nawe mũthenya ũngĩ, hĩndĩ Ngai atwarĩirie na ithuĩ nĩ gũkombora twakomborete tũhoere andũ magĩe na plot ciao na nyũmba ciao, magĩtũthekerera mũno na makĩona atungatĩri matarĩ na monire ta tũtarĩ na kĩ Seriousness. Ona ti ta seriousness, ta mataramenya ũrĩa maroiga, tondũ matũthekereire makiuga atĩ ithuĩ na tũikaraga gwitũ rĩ, amwe aitũ rĩ, nao nĩ gũkombora makomborete kanyũmba ka 10,000 rĩ, ka Ngai ũyũ atangĩamba amahe. Andũ acio kĩnyararo gĩkĩamba gĩkĩingĩra, kĩhũthio gĩkĩamba gĩkĩgĩa ho. No ũguo nĩguo Ngai oigire na ndoigũkirwo, no ũguo nĩguo Ngai arĩtie na gũtimakanagia harĩa Ngai ararĩria, tondũ acokire kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩaga gũkũhũthĩra tondũ ũikaraga single room, Ngai ndangĩaga gũkũhũthĩra tondũ ũikaraga nyũmba ya nyeki. Ngai nĩ akũhũthagĩra, no wathĩkĩra Ngai nĩ akũrutaga riri-inĩ ũcio agagũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Tondũ ona kĩgongona gĩkĩ ũrona rĩ, gĩtiambĩrĩirio ũkĩrĩ, twakĩambĩrĩirie harĩa Zimmerman. Nĩ gathabarĩ. Nĩ gathabarĩ gathiĩtwo, ũkarutwo riri-inĩ ũyũ ũgatwarwo riri-inĩ ũrĩa ũngĩ, ũgatwarwo ũkarutwo rebo-inĩ ĩno ũgatwarwo rebo-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Tũtiakinyĩte tũgeciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũrĩkoragwo tũkĩaranĩria nawe ũguo tũraranĩria nawe, no nĩ tondũ wa kũigua mũgambo wa Ngai na gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, nĩ wega kũhingũra rũru rũrũ matũ magĩe na mbuguiro ya uge wa Jehova. Nĩ wega kũhingũra rũru rũrũ maitho nĩgetha mamenye ũhoro wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na ũhoro wa Ngai ũrĩa tũramwĩrĩra nĩ Ngai wĩ muoyo, na nĩ Ngai ũtacenjagia, na nĩ Ngai ũtatukanagio, tondũ tũtitukanagia Ngai na tũtikainamĩrĩra mĩhianano. Onakorwo kaũntĩ nĩ cingĩhĩte mũno, ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia mbari na tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga. Tũkũhoya Ngai ũiguaga, Ngai ũtacenjagia, Na Ngai ũtagarũrũkaga, na Ngai ũgũkũruta rebo-inĩ ĩno, agũtware rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, na agũtware rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, na Ngai nĩ ekũtigĩrĩra nĩ wakinya na nĩ woimĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Amen. Rĩu nĩkĩo twakĩonire nĩ wega tũke tũthiĩ na mbere na ũrutani ũyũ, tũtikae kũũtigĩra gatagatĩ. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ wamatarĩria wega, wamera atĩrĩrĩ, pastors arĩa makarara nĩ makandĩkĩrwo message. Ũguo wona waga message kuma gwĩ Pastor Caro, kuma kwĩ Pastor Caro wa Mtalia, wa Mtalia, ũkamenya we tũtirarara hamwe nawe, we wĩ wa Friday kĩroko kana tiguo? So ũguo Ngai witũ akũrathime, tondũ nyũmba ĩngĩaga watho, nyũmba ya ũthamaki nĩ hakagwo ndoro. Na amĩũi-inĩ ũyũ nĩguo mũini wa rwĩmbo oigaga atĩ nĩ waingĩ na arĩa mamĩkararagia no aingĩ. Ũguo rĩ, arĩa matakararagia rĩ, na arĩa maiguaga mwĩto wa Ngai rĩ, mandĩkĩrwo message to magagĩũka, na arĩa mathĩkagĩra mũgambo wa Ngai. Nĩguo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Watũtarĩria ũhoro wa Joshua ũrĩa merirwo, ũrĩa erire ndũrĩrĩ icio 7, ũkugĩte 9 kana 7? 9. Nĩ 9. Ndũrĩrĩ. Ciarĩ ndũrĩrĩ 9. Merwo mathiĩ moe mabu nginya ya mĩgũnda rĩ, merwo mathiĩ magatuĩrie ng'ũndũ iria njega rĩ, mũthĩnjĩri Ngai Joshua akĩrũgama gatagatĩ, akĩona andũ aya mena thieya, na akĩona andũ aya mena kĩhũthio, akĩona andũ aya mena kĩnyararo, akĩmera thieya wanyu nĩguo mũru, thieya wanyu nĩguo ũratũma mũtũre kũrĩa kũndũ kũrĩa gũtarĩ kwega. No mwarahũka, ariũ na arĩ ithe witũ, mũtige thieya. Ũgitĩri wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ, hinya wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Na tareke njuge kiugo gĩkĩ, tũkũrĩa na tũnyue maitho-inĩ ma Ngai ũrĩa ũtatiganagĩria Mũisiraeli. Tũkwĩhumba na tũikare wega gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kĩrekereirie hinya na wathani, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩ tondũ wa kwaga thieya. Haya, tũkumagara na tũheo security ĩrĩa yagĩrĩire kwa hinya wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Nĩguo. nĩ tondũ wa kwaga thieya wa gwĩtigĩra Ngai na gwĩtĩkia Ngai. Ũguo tũtikagĩe na thieya na tũtikae kũira. Nĩ mĩgambo mĩingĩ mũno Ngai witũ anarekereria, na tũkamĩaria mũno, na tũgakorwo tũhoete mũno na tũkĩaria ũndũ ũyũ, no ũkanyararwo, no ũkairwo, no ũkahũthio. No rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ ũrĩa mũthingu, mũndũ ũrĩa umĩranĩtie ngoro na Ngai kũna, mũndũ ũtarĩ ũcuke meciria-inĩ make, mũndũ ũtarĩ ũhinga ngoro-inĩ yake, mũndũ ũtarĩ rũthũro ngoro-inĩ yake, Ngai adeal nake tondũ nĩ Ngai. He mũini wa rwĩmbo ainĩte atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarora hĩndĩ ĩyo ngona tekuhĩrĩirie mũno. Caitani akerwo nĩ eyumbe mũrĩmo ũrĩa na andũ ake merorere gatũrũme ũrĩa ekũinĩrwo nĩ ngiri, ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩhũgĩte. No igua ciana cia ũthamaki maikare mekũra mekũra-inĩ na memenyete. Mwathani arogocwo mũno, nĩ rwĩmbo rwĩ ciugo njega. Ũguo nawe tondũ wĩ mwana wa mũthamaki, cokeria Ngai ngatho, no mwĩre nĩ thengiũ nĩ kũhe mũngunũri, nĩ kũhe mũrĩithi, nĩ kũhe athĩnjĩri Ngai marahingũra maitho ngataũkwo ũrĩa thĩ ha Ĩhana. na ũrĩa thĩ ĩtariĩ, na thĩ ndĩgũcoka ũrĩa ĩratũraga twĩtĩaga nayo. Arĩa mekwĩgwatĩra uge wa Jehova Ngai na arĩa mekwĩgwatĩra kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, makĩugaga nĩ gũkĩmeria gĩ gĩothe, makĩmerie gĩ gĩothe. Kũrĩ na ũtiganu wĩkĩrĩtwo no ndũronekana nĩ maitho ma mwĩrĩ na thakame, ndũrataũkĩka nĩ mũndũ wĩ mũtũrĩre-inĩ wa dunia, no nĩ ũrataũkĩka na ũkaereweka wega nĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru, arĩa matarĩ hitho, mahithagwo nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. So ũguo nĩ ngenete mũno, na nĩ wega nĩ njũĩ hena kiugo kĩrĩa tũharĩrĩirie kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩmaririkania ũhoro wa kiugo gĩkĩ thieya rĩ, Nĩgetha matigethiĩ rĩ, nĩ njũĩ nĩ harĩ na ũrĩa Ngai akũhũthĩrĩte, na nĩ wega nĩ tondũ andũ aya rĩ nĩ mekwĩgwatĩra maũndũ marĩa me mao na methurĩre maũndũ mothe marĩa marenda. Na ihinda rĩrĩ rĩ, kwĩ hĩndĩ ihinda rĩkoragwo rĩ rĩa gwĩthamba, kwĩ ihinda rĩkoragwo rĩ rĩa kwĩharĩria, na kwĩ ihinda rĩkoragwo rĩ rĩa rĩ rĩa kumagara. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgwatĩra, tondũ harĩ na ũrĩa Ngai arenda kũiga kanitha, harĩ na ũrĩa Ngai arenda kũiga andũ ake, harĩ na ũrĩa Ngai arenda gũtigithũkania andũ ake na ahoi mĩhianano, tondũ ũhoro ũcio nĩ tũwarĩtie atĩ ihinda nĩ rĩgũkinya na Ngai nĩ ekũrekereria ũndũ ũcio ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ikinyu. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra na nĩ ũkũhinga na nĩ ũkoiga nĩ ndaiguire no nginyarara gĩthirĩ na Wangarĩ, nĩ ndaiguire no ngĩhũthia mĩtambo ĩrĩa yaririe ũhoro ũcio, nĩ nderirwo no ngĩona andũ acio nĩ tũmamenyerete mũno. Matũ maku Ngai aromahe kwenda kũigua, meciria maku marotaũkĩrwo ũndũ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Nĩguo. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũgũteithia. Winnie Claire nĩ akũria Na kĩũria. nĩ egwĩka wega na ndĩrona wega harĩa ehe. Nakũria atĩrĩrĩ, kĩrĩa andũ arĩa ndarĩ arataũkĩrwo andũ arĩa mekũraya ũrĩa megwĩka, nĩguo ndona andĩka harĩa. Andũ arĩa me kũraya rĩ, ta rĩu ndĩna mbica nyingĩ mũno na request nyingĩ mũno cia andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mahũrĩrĩte WhatsApp, na mũndũ akanjĩra niĩ ndĩ positionĩra haha, nĩwona flat ĩno, nĩwona handũ haha, nĩwona tĩri ũyũ ndoe, na nĩ ingĩakuonia mbica icio tondũ nĩ matũmĩte. Ndiagĩte andũ 15 matũmĩte kuma, na wothe nĩ akuma USA, hatirĩ mũndũ ũtũmĩte wa bũrũri ũngĩ, othe nĩ akuma USA, na tikũgathĩrĩria bũrũri ũrĩa marĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ, na nĩ wega kwaria ũrĩa kũrĩ. Na andũ arĩa matũmire, mũndũ wa mbere no ngwĩte, mũndũ wa mbere ũrĩa wagwĩtirie wa mbere. Oh, sawa sawa, Ngai arokĩgocwo. Rĩu nĩ ngũhoyaga rũtha. Andũ nĩ merutanĩirie mũno tondũ andũ mena wĩtĩkio, andũ nĩ merutanĩirie mũno tondũ andũ mena nĩ maiguĩte kiugo kĩa Ngai na magataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Tiga kũigua wĩna thĩna o ũguo ũhoro ũyũ ũragũkinyĩra rĩera-inĩ rĩ, ona mbica ya ũndũ ũcio ũgũkinyĩra o rĩera-inĩ, ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie ũgũgũkinyĩra o rĩera-inĩ, tondũ Ngai nĩ Ngai. Tene arutwo Jesu Kristo maingĩraga gatarũ magathiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũraingĩra rĩera-inĩ tũgagũkinyĩria ũhoro mwena ũcio ũngĩ, na ũgakinyĩrwo nĩ ũhoro na kĩrathimo gĩgagũkinyĩrĩ. Andũ aya mohoreirwo rĩera-inĩ rĩrĩ, marathimĩirwo rĩera-inĩ rĩrĩ, andũ aingĩ marĩhĩirwo mathirĩ rĩera-inĩ rĩrĩ, kana tiguo? Andũ aingĩ mohoreirwo rĩera-inĩ rĩrĩ. Ũguo o ũguo noguo kĩrathimo gĩaku gĩgũkinyĩrĩra ũrĩ o harĩa ũrĩ. Bata nĩ wĩtĩkie na ũtue matua atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa mwena wa Ngai, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ndethurĩra gũkorwo ndĩ mwena wa Jesu Kristo, mwana wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na Ellen ũtagarũrũkaga. Mushene nĩ aroria, Bishop ndũnanyita yakwa, gwĩciria ndarĩ bũrũri-inĩ wa US. O Ellen Mushene? Kweli nĩ ndaririkana. Haya, nĩ njugaga US, ndarĩ US. Ake atwĩre bũrũri ũrĩa Nĩ akoragwo. egũtwĩra bũrũri ũrĩa ũrĩ, tondũ ndĩranyitaga othe anga nyandĩkĩte, onake ndĩkĩmwandĩkĩte USA. Nĩ tũrĩa twatũraga twandĩkĩte Grace Roman Australia. Australia. Na nĩ Austria. No nĩ atwĩre nĩ Austria, ũguo hau nĩ hega. Bwana asifiwe sana. Ngai Amen. amũrathime. Amen. Nĩ ndona yaku ĩho, Wambũi, ndũkamake, Wambũi witũ. Arĩa Ngai witũ arotũteithia. Nĩguo. Nĩ tondũ wa wega wake. Nĩguo. Na ũtugi wake. Amen. Na tha ciake na ũnene wake. Na Winkie arauga atĩ, "Wow, I believe this with my heart and mind. Holy Spirit of God, may it be fulfilled and may I be among those who will testify in the mighty Amen. name of." What you need is just You only will testify yes, in the mighty name of Jesus. Very soon and soon. Nĩ ũgũtestify. Tondũ Ngai nĩ Ngai, na Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai. Amen. Amen. Tuingire thĩinĩ wa kiugo, tondũ twacoka thĩinĩ wa ĩyo ĩrĩa Joshua Joshua 18, 18, hau twĩrutire ũrĩa Isiraeli matwarire kĩndũ gĩgwĩtwo Map ciao kĩgongo matwarire map, tiga ithuĩ tũratwara tĩri, matwarire map na rĩngĩ kwaya gũkorwo kũrĩ andũ mekuoya ũndũ ũyũ mawĩyĩrĩre, no mati ũrĩa Ngai atũtarĩrie Matiũĩ ũndũ ũrĩa ũcio. Nĩ ũkũiyĩrĩrwo. Na ti kũringĩrĩrio ũraringĩrĩrio, aca, nĩ ngoro yaku waigua nĩ wakorwo convinced nĩ roho mũtheru nĩ gũka ũgũka. Ngai arotũteithia. Ah, nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ekũhotana na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa mekaga copy pasting. Nĩ ndĩragũthomithagia ira ũhoro wa nabii a Mathara, ũrĩa Ngai oigĩte. Nĩwe tũraragia nawe kana nĩ cũcũ wa kĩgongona? Nĩ cũcũ. Nĩ cũcũ wa kĩgongona. Ndĩramwĩraga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na akaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, akoiga niĩ nditũmĩte andũ aya, na nĩ arĩ ruo na arĩa maiyagĩra. Ũguo na arĩa maiyaga kĩgerio, Ngai nĩ arĩ thĩna nao. Ndũkanaiye kĩgerio, ĩka kĩgerio kĩrĩa gĩ gĩaku. Ngai nĩ arĩ ruo na arĩa maiyagĩra nginya ũtungata. Ngai nĩ arĩ ruo na arĩa maiyagĩra nginya ũnabii. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ akoragwo akĩmenya ũyũ wa kũiyĩra mũnabii rĩ, kana ũnabii rĩ, nĩ wa biaca, wa biacara, athiĩ biacara-inĩ. No mũndũ ũyũ wa gũthikĩrĩria mũgambo wakwa, ngamũhingũra matũ, ngamwĩkĩra ũhoro ũcio, nĩ mũndũ wakwa, nĩ niĩ ngoragwo ndĩmwĩthurĩire na ngamũtũma. Mwathani arogocwo mũno. So ũguo ndũkamake, ũhoro ũyũ nĩ njũĩ nĩ ũkũiyĩrwo, manaiyĩrwo maingĩ no matisucceedaga. Na ndũkanamake, gũtirĩ mũndũ ũtendaga kũhĩtũka kĩgeranio, na kĩgeranio gĩkagwo nĩ mũndũ wothe wĩharĩirie na mũndũ wothe ũthomete. Na ũrĩa Ngai witũ atũrathimĩte na ũrĩa Ngai witũ ũndũ ũrĩa atũhete, ona ũngĩiyĩra wa ũmũthĩ, rũciũ ningĩ Ngai egũka ũndũ ũngĩ, tondũ roho wa Ngai no ngagĩcenjagia. No we ũraiyĩra na we ũkũiyĩra nĩ thĩna, tondũ thiri tũtirutĩte na tũtiraruta thiri. Mwathani arogocwo. Amen. Na ũrĩa Ngai witũ atwarĩirie nĩ atwarĩirie. Nĩ njoke Joshua 18, tondũ ona Jean Kafusho nĩ atwĩra TV yake nĩ yathũkire. Gertrude Priscilla akauga, "Bishop, no mũcokere gĩtũmi gĩa gũtũma tĩri please." Agamba tũtiarĩ na andũ amwe, tũtiakĩrĩ nao. Tũcoke Joshua 18. Coke hanini tu, tũgũcokerwo hanini tu nĩgetha matũcokerwo arĩa tũtarĩ hamwe nao. Twathomire thĩinĩ wa Joshua 18 kuma verse 1. Ibuku rĩa Joshua nĩ ibuku-inĩ rĩ Bible ya Gĩkũyũ nĩ 284. Nĩ wacoka ho? Niĩ nĩho ndĩ. Ĩĩ, thĩinĩ wa Joshua 18 tũcoke ho nĩgetha andũ matige gũtinda magĩkũria. Tũrore hanini nĩgetha tũthiĩ ũndũ-inĩ ũcio. Tũthome thome. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ twaragia ũguo tondũ kanitha ũyũ tuonaga tokoragwo ũrĩ ũmwe wa Kristo, wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, wa mahoya ma rũcinĩ, Na Sunday. Hema-inĩ ya gĩtũngano, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. So ũguo rũciũ wothe nĩ tũnyitithanagia, tondũ ngoraga acirika akwa nĩo a hema-inĩ ya gĩtũngano, ũgakora acirika aku nĩo a mahoya ma hwaĩ-inĩ. Kanitha ũmwe, kanitha nĩ ũmwe. Kanitha nĩ ũmwe tondũ Kristo wa nĩ Kristo. ũmwe. Kĩrĩa gĩkĩte iheo nĩcio tofauti. Mũndũ ahetwo tofauti tofauti. Amen. Amen. Ĩ nĩ kũrĩ andũ maiyagĩra iheo? Tũrĩrora. Okay. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩkĩũngana Silo, gĩkĩamba hema ya gũtũnganwo, tondũ bũrũri ũcio nĩ warĩkĩtie gũtorio nĩkĩo. Nĩ twanyitanĩra? Ũguo nĩ kĩrĩndĩ gĩa Nĩ Isiraeli kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli macemania hema-inĩ ya gĩtũngano. Na hema-inĩ ya gĩtũnganwo nĩ kĩgongona-inĩ, kana ĩrĩa tũmĩtaga ũmũthĩ kanitha. Kanitha. Ndathiĩ kanitha, ndathiĩ thabatũ. Hema ya gĩtũngano nĩ twathomire ũhoro wa na tũkĩona nĩ Ngai werire Joshua ũrĩa megũkorwo magĩthondeka. Nĩguo. Na nĩ wamenya Ngai akĩmera ũrĩa megwaka Erire nginya Musa. kĩgongona. Sorry, Musa na Haroni, sorry. Akĩmera ũrĩa megũkorwo magĩaka rĩ, mathimagĩrwo nginya mĩkono, makerwo mwena wa irathĩro rĩ, wĩkĩre mĩkono 3 na wongerere guoko kũmwe, ũkaigua rĩu ũkamenya kũu nĩ mita 3.5, nĩguo maandĩko moigĩte. Mwena ũyũ ũngĩ rĩ, mũgĩkĩra itugĩ-inĩ cia gũturio matawa rĩ, mwĩkĩre mũkono ũmwe ũmwe ũmwe, na harĩa ihiga-inĩ rĩa koina-inĩ rĩ, koina-inĩ mwĩkĩre gĩtugĩ gĩa gũcuria. Ngai amataragĩria wega mũno. So ũguo Ngai ũcio nowe wĩkuo ona ũmũthĩ, na Ngai ũcio nĩwe. Tũratungata na tũraria ũhoro wake. Ũguo magĩrwo mambe hema ya gĩtũngano, mathiĩ hema-inĩ ya gĩtũngano kũrĩa kũndũ gwetagwo Shilo. Na Shilo rĩ, na nĩ kũngana monganire, nĩ kũngana monganire kuo. Shilo rĩ nĩ kĩgongona kĩarĩ kuo, na nĩkuo andũ a Ngai othe matũnganaga, na nĩkuo andũ a Ngai othe macemanagia. Na matũngana kũu rĩ, nĩ mathikagĩrĩria mũgambo wa Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ moimaga kuo Ngai atarĩtie. Gũtirĩ hĩndĩ moimaga kuo Ngai atoigĩte ũndũ. Either marathime metĩkĩra gũkanio ũrĩa marakanio na magakanĩka, metĩkĩra kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, makehererio mĩrimũ, makehererio mathĩna, mahiũ mao makarathimwo. Ũguo rĩ, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, karaini ga kerĩ, raini ya kerĩ, no nĩ gwatigarĩte mĩhĩrĩga 7. Yuma 7 gũthiĩ kenda, haha yarĩ 7. Thank you. No nĩ gwatigarĩte mĩhĩrĩga 7 thĩinĩ wa ciana cia Isiraeli ĩtagaĩirwo igai rĩayo. Haha tũrakwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, atĩ nĩ gwatigarĩte mĩhĩrĩga 7 ĩtagaĩirwo igai rĩayo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio wa Isiraeli, na mĩhĩrĩga ĩno yarĩ ya Isiraeli. No gwĩkorwo kwĩ mĩhĩrĩga 5 ĩthiĩte ĩkoimagara na ĩkwegwatĩra, na angĩ magathiĩ marĩ rũgendo-inĩ makauga kũ nĩ kwagĩra mũno tũtikuma kũ. Aya magĩtigwo marĩ mĩhĩrĩga 7 matagaĩirwo igai rĩao. Katiguo maandĩko maroiga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũnyite harĩ ũhoro witũ rĩ. Nake Joshua agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, nĩ nake Joshua agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũũra mwĩna thieya wa gũthiĩ gũtonya bũrũri ũrĩa Jehova Ngai wa maithe manyu amũheire, mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Inyuĩ na inyuĩ nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũũra mwĩna thieya. Githĩ Ngai ndamũhete passport ariũ na arĩ Ithe witũ? Githĩ Ngai ndamũhete visa na akamũhe maratathi na maũndũ marĩa mangĩ? Mũtitige thieya wa kwĩgwatĩra matũũra marĩa mwĩ thĩinĩ wamo. Mũtitige thieya wa kwĩgwatĩra bũrũri ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nginya Joshua akĩmoria, nĩ nginya hĩndĩ ya andũ aya mũgũtũũra mwĩragwo mwĩgwatĩra na mũtireka atĩa? Na mũtiregwatĩra. Nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũũra mwĩna thieya? Andũ makorwo metĩkĩtie Ngai ũrĩkũ? Ũngĩtũmwo thiĩ wĩgwatĩre ũbatiĩ gũthiĩ gũthiũrũrũka na kĩrĩa na meri. By the way, ona nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndeciria, nĩ magwete nginya state. Ngai nĩ ndegwatĩra ũtonga wa nuthu ya state ĩno, nĩ ndegwatĩra nuthu ya ũtonga wa Kiambu, nĩ ndegwatĩra tondũ Ngai nĩ nga, tondũ Joseph nĩ kuga oigire, nĩ kuga oigire. Na ũmenye erire mũthamaki mũhoi wa mĩhianano atĩ kũrĩa Goseni na Ramasese nĩ kũiganĩte andũ akwa. Kana tiguo? Na agĩcoka akĩmorĩria wĩra, na akĩmorĩria wĩra, akĩmwĩra reke mathiĩ makakũrĩithagĩrie ng'ombe ciaku mũthamaki, atĩ andũ aya matinyuagĩra iria njoku, andũ aya matingĩthĩnjĩra mbũri ciaku rũru. Ũguo akĩruta ũira wa wĩhokeku wa rũrĩrĩ rwake. Ona ithuĩ nĩ tũkũruta ũira wanyu tuge nĩ mwĩhokekete kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai. Noguo mwĩhokekete wĩra-inĩ ũyũ, noguo mwĩhokekete ũtungata-inĩ ũyũ, ariũ na arĩ Ithe witũ, kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka mabũrũri-inĩ macio mũrĩ mwatiga thieya. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya twatiga thieya. Nĩ kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka twatiga thieya, tondũ mũgũgĩtũũra na thieya nginya hĩndĩ. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai, Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũtheru na nĩ mũthingu na nĩ araigua. Kana tiguo Joshua merire? Agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, nĩ nginya hĩndĩ mũgũtũũra mwĩna thieya? Mũgũtũũra mwĩna thieya wa gwĩtĩkia nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? Mũgũtũũra mwĩna thieya wa kwĩgwatĩra nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? Mũgũtũũra nginya mwĩna thieya wa kũigua nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? Ũguo andũ nĩ matige kĩ? Hau nĩho ndũmĩrĩri itũ yoimire ihinda rĩrĩa twakoretwo twĩho mũthenya wa Sunday, na nĩ ũndũ tũgũthiĩ na mbere naguo o nginya mweri 1 wa 7, nĩgetha andũ aya manyite atĩ nĩ ihinda rĩa andũ gũtiga thieya. Na andũ rĩ merwo matige thieya, matige thieya. Andũ merwo megwatĩre nĩ megwatĩre, na Ngai nĩ Ngai, tondũ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Kwĩ hĩndĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ, tũkĩhoya nawe na ũririkane, ngũririkanie haha twĩ njatha-inĩ, ngĩkwĩra mwarĩ wa Ithe witũ ĩ, media house rĩ nĩ ihatĩrĩirie kiugo kĩa Ngai mũno. Nĩ twĩgwatĩre rĩera rĩrĩ. Kana nĩ waririkana? Twĩgwatĩre rĩera rĩrĩ na twĩre Ngai atwĩhokere rĩera rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai, ti gũthimĩrwo na kwĩrwo ũrĩa ũkũhunjia. Ndiũ kana waririkana? Noguo nĩguo Ngai ekĩte. Tũkĩra Ngai tũtikwenda gũthimĩrwo rĩera, tũtikwenda gũthimĩrwo mĩgambo, tũtikwenda gũtuĩrio ũrĩa tũroiga twage kũhe andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Kwĩ hĩndĩ ũngĩehoeire andũ mahonoke mĩtambo-inĩ ũingatwo no ũbutwo wĩra, kana tiguo? No tũkĩra Ngai nĩ ndarega gũthimĩrwo rĩera rĩrĩ na nĩ rĩaku, reke rĩrute wĩra ũrĩa rĩagĩrĩire. Na ũndũ ũcio nĩ wakinyanĩire. Ngai arogocwo. Ngai arogocwo. Na amũkĩre ũgoco. Tondũ rĩu na media house ciothe rĩ ciambagĩrĩria na kiugo kĩa Ngai. Na tũkĩra Ngai o intervene, no andũ matimenyaga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe ũkĩoneka nĩ harĩ mũndũ ũkuithĩtio mũrigo. Ũndũ wothe ũkĩoneka nĩ kũrĩ mũndũ ũkuithĩtio ruo. Ruo rũrũ rĩrĩa rwaciarĩkire rwa media, ngĩra Ngai nĩ thengio. Amen. No niĩ ndieciragia ona no yũke ta haha ndĩ. Ndieciragia media no ĩkinye ta haha ndĩ. Ndieciragia rĩera no rĩkinye ta haha ndĩ. No nĩ ndaiguĩte ruo mũno thiĩte handũ ngahorerio. Ũcio nĩ ũkũririkana atĩ ĩ we gũkũ ndũkeke deliverance mĩtambo-inĩ. Ngĩra Ngai nĩ ndarega gũthimĩrwo tondũ rĩera rĩrĩ nĩ rĩa Nĩ rĩaku. na ithuĩ tũkĩagathie na ngĩagathie na nĩ batiĩ nĩ kũhũragĩra karũhĩ no kera Ngai nĩ thengio tondũ wa maũndũ macio mangĩ tũtigũkĩaria baadaye. Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku akũrathime. onawe agathiea mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na wona tũkĩaria ũguo na ruo rũingĩ rĩ na kĩeha kĩingĩ rĩ, tũtikwenda gũgũtigana thutha. Tũtikwenda gũtigana thutha. Na Ngai nĩ egũkũhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ndũkoige na kanua atĩ nĩ ndatiga thiea, tũrenda gĩko. Rĩu ti ihinda rĩa kuga nĩ mũndathimaga. Tũremerie meherie kĩhunjio kĩa nĩ ũndathimaga. Ciĩko nĩ cioneke. Ona ũguo nderire andũ njatha-inĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ũngĩkorwo ũtũrĩte na ithuĩ mĩaka 8, ũikaraga tuo kanyũmba ga singo na tũrera andũ Ngai nĩ ekaga, we nĩwe wĩna kacoro na rĩu ndũkũingatwo kanitha nĩ tondũ wa mehia, ũkũingatwo kanitha nĩ tondũ wa kwaga gũkũra, tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie tiwe Ngai wĩtĩkĩ. wa gũkũra. Ngai witũ nĩ Ngai wa growth. Yes, Ngai nĩ akũragia, no tũtikĩarĩ na ũru, nĩ ũrutani ũkinyaga handũ ĩ ũkona nĩ ũbatiĩ kũhingũra andũ aya biũ nĩgetha maigue wega. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo nawe nĩ ũkũrĩte, nĩ ũbatiĩ nĩ gũkorwo nawe nĩ mĩaka ĩyo 3 rĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna magetha 3, tondũ o mwaka nĩ kũrĩ magetha. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ rebo rĩ na rebo ũkinyĩte, ona gakorwo ũrathiĩ na bikibiki rĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũcenjetie tuktuk, ũkona kwĩna nguro Kwĩna nguro. nĩgetha wĩtĩkie Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Wakorwo ũrendagia makũnia 2 ma mbureni rĩ, ũkorwo rĩu ũrendia maigana 5, nĩgetha ũhote kuga atĩ na nĩma Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai. Wakorwo ũraikara gacingo house, ũgakorwo nĩ waima gacingo house. Tondũ Jacob nĩ kuona onire Joseph, ti kwĩrwo ũhoro wa Ngai wa no Laban, ti kwĩrwo ũhoro wa Ngai wa Jacob, wa Jacob ti kwĩrwo, Ĩĩ. nĩ kuona Amuonire onire na maitho. mawĩko, nĩho oigire agĩ confess atĩ kuma ũke gũkũ nĩ ndathimĩtwo. Amen. Farao mũthamaki wa Egypt ti kwĩrwĩrirwo ũhoro nĩu nĩkĩo kinyĩte rita. Ĩĩ. Ngai witũ tondũ thũ citirenda na atheist, Nĩguo. aregi Ngai matirenda kwĩrwo na maitũ mao, marenda kuona Ngai ũyũ. Koguo Farao one mũhoi wa mĩhianano nĩ kuona onire Ngai wa Joseph. Amen. Akĩmwĩra kuma ũke gũkũ nĩ tũrathimĩtwo. Nĩ tũrathimĩtwo. Kuma twambĩrĩrie gũthikĩrĩria kĩgongona gĩa Theophilus nĩ tuohoretwo, nĩ tũrathimĩtwo. Na ũmenye makĩrigo mataragĩria in terms of yani materially, Nĩguo mbũri, maroraga ũguo makona ti ngamĩra, ng'ombe. Isaac, Afilisti, mũthamaki wa Afilisti akĩra Isaac wega, Abimeleku. Abimeleku Akĩmũrutĩra ũira, akĩmwĩra Isaac ũkĩrwo twĩhĩrĩre bũrũri ũyũ, tondũ kuma rĩrĩa okire bũrũri ũyũ rĩ, ti itherũ nĩ tuonete wĩ mũrathimwo nĩ Jehova na nĩ ũtheremete mũno, na nĩ ũtheremete mũno, nĩ ũthiĩte mũno. Monire Ngai, monire Ngai. Hĩ, nĩ ndagĩa na ũguũrio mũnene. Koguo na wandũ ũgatũra ona Jesu Kristo nĩkĩo ona kũingĩ nĩ monaga Jesu na mawĩko. Nĩguo. Athiĩ kwa Lazaro, kĩrĩndĩ gĩetereirie ũguo nĩ kũmuona mamuonire, makĩmwĩta ti itherũ ũyũ nĩ mũriũkania. Nĩguo. Amen. Nĩ kuona monire. Tareke ngo example na rĩrĩ na kuria ũyũ wĩ gũkũ production twambĩrĩirie na kuria kana tiguo na niĩ ndeciragia Etagwo bababi. Etagwo bababi. Ĩĩ. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na kuria rĩ, nĩ agĩciarĩte Abi na Ngai akamũrathima na bodaboda. Ndakwĩrire atĩa? Cuma ĩno rĩ, nĩ ya gũtĩo na nĩ ya gũkenerwo tondũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa hinya wa Kwa hinya wake. Na nĩ ĩkũraga. Nĩ ĩkũra. Amen. Nĩ ĩkũraga na ĩgatherema. Aya maikara ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai rĩ, nĩo marĩtwarithia ngari iria nene mũno. Nĩwanyita? Nĩo mekũrathimĩrwo nĩ Ngai mĩgũnda ĩrĩa mĩega mũno, tondũ nĩo menjete gĩthima, nĩo menjete gĩtira kĩa wĩra ũyũ. Rĩngĩ kamera nĩ ihorire, rĩngĩ nĩ gwĩkire atĩa, mathĩna maingĩ. Ona nĩtũcũngire rĩera. Ona rĩngĩ nĩtwacũngaga rĩera-inĩ, ithuĩ ũrona o haha tũgacũnga biũ na Ngai agatigwo witũ arĩ o Ngai na arĩ mwĩhokeku. So ũguo rĩ, ngĩkwĩra nĩ mambĩrĩria gũkinya makinya ma kĩgongona. Ũngĩruta wĩra wĩ mwĩhokeku kĩgongona-inĩ, Ngai witũ ndangĩgũtiga ũguo. Tondũ ona gũcokereria tũbeca tũu ti mũthako. Ti mũthako. 100,000 rĩa kĩndũ. Ĩĩ, atĩ ũgũre Rĩa 50 atĩ hĩ. kĩndũ. Na kwanja ĩragũrwo ti ya gũkua, reke tũmũhũthĩre tu, ti ya gũkua na ti ya matatũ, nĩ ya gũteng'era wĩra-inĩ wa Ngai. Ndagacererwo nĩ wĩra wa Ngai. Nĩ ya gũteng'era ndakanjerithĩrie kũingĩra show. Wona rĩu nĩ ikinya na ndũkanaire kĩambĩrĩria kĩnyinyi tondũ nĩ gĩkũraga. Amen. Tareke tũmahe example hanini. Twarathimwo nĩ Ngai na kabilda rĩ, na arĩa mena bilda Ngai amarathime nĩ ĩkũraga rĩ, wanjĩrire atĩrĩ, woire moko na igũrũ ũkiuga niĩ Ngai nĩ ndaiganĩra, ona ndigakũhoya ngari. Ngĩgĩkwĩra ngari nĩ ĩkũraga. Handũ hena Ngai rĩ, ngari ĩno no nginya ĩrĩcenjio. Kĩnjĩra cenjie mahoya mau. Cenjia mahoya macio. Ndũbatiĩ gũtũra rebo-inĩ ĩmwe tondũ Ngai witũ nĩ wa riri ũyũ na riri ũrĩa ũngĩ. Ngĩkwĩra ta rĩu andũ takuria mambĩrĩria kũraihu mũno tondũ nĩ rebo ĩ igũrũ mũno, no nĩkĩ? Tondũ wa gĩthima na wĩra ũrĩa mararuta na Ngai ũrĩa mararutĩra wĩra. Ũngĩambĩrĩria kũrutĩra Ngai wĩra nĩ ũbatiĩ kuona change na andũ matige thieya tondũ Ngai ũyũ nĩ egũkũria. No ndũkanahahame na ndũkanecirie atĩrĩrĩ, ngũgũra boda boda gĩthire igua ũguo. Niĩ ti niĩ, nĩ ndikũigua ũguo. Nĩ kĩrathimo gĩaku wa mbere na ngakĩrathima rũciũ rĩ, ũmũthĩ ũrathiĩ na ngari ya magũrũ merĩ, ũcio Ngai tondũ nĩ Ngai wambĩrĩria wĩra, rũciũ agakũhe ya Ya matatũ. matatũ. Na Ngai ndarũgagĩrĩra na nĩ ngũgũthomithagia ũhoro wa ngari ũmũthĩ. Ndakwĩra ithiaga na cc, nĩ kũrĩ ya 1500 cc, nĩ kũrĩ ya 1.8 cc, nĩ kũrĩ ya 2400 cc, nĩ kũrĩ ya 4000 cc, nĩ kũrĩ ya 4.7 cc, nĩ kũrĩ ya 5.7 cc. Ngakwĩra niĩ anga nginya harĩa nginyĩte nginyĩtie gũcimenya ha. Hau. Na ndakwĩra atĩ ndũngĩrũgĩrĩra ona ĩmwe, ndũngĩrũgĩrĩra ona ĩmwe akorwo wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. No akorwo wĩ moko-inĩ ma ũici rĩ, ũici nĩ ũkũrũgagia, no nĩ kĩndũ gĩtarĩ na kĩrathi na kĩrathimo. So ũguo andũ aya makĩrwo atĩrĩ matige kũgĩa na thieya, ariũ na arĩ ithe witũ, tigai thieya na amba ũtige kũrora kana wĩna document kana ndũrĩ, amba ũtige kũrora kana wĩna maratathi kana ndũrĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Amba ũmenye atĩrĩrĩ, we Ngai rĩ, nĩ ũnginyithĩtie bũrũri ũyũ, nĩ ũĩ ndutaga wĩra na kwĩhitha, we wĩ Ngai. Tiga kũmakio nĩ maratathi, nĩ matige kũmakia atĩ ndirĩ na document, ndirĩ na permit cia wĩra. Thĩ ĩno ti ya mũthũngũ ũcio kana mũgĩkũyũ wĩ gũkũ Kenya, thĩ ĩno ĩ guoko-inĩ kwa baba. Na tiga thieya, wĩtĩkie atĩ gũkũ nĩ Ngai ũndehete na nĩ Ngai ũnginyĩtie, atĩ gũkũ tiga ũguo rĩu inyuĩ mũrona tarĩ kwanyu, nĩ gwitũ tondũ baba nĩwe ũndũmĩte kũ na ndũmĩte njũke thigane itũra. Gĩa na wĩtĩkio na ũgĩe na gũkirĩrĩria na gweterera, kwĩna ũndũ mwega Ngai egwĩka, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ihinda rĩrĩ Ngai nĩ aregaĩra andũ ake na nĩ arahitha andũ ake. Ũguo mũgambo ũcio ũigue na ũnyite. Wetĩkĩra kũhithwo nĩ Ngai na kũgaĩrwo nĩ Ngai, nĩ ũgũtũra ũkenaga. Ndĩrerire andũ kanitha wa Njetha-inĩ atĩrĩrĩ, andũ matige kũmakio nĩ namba 666, atĩ ũhoro wa rĩu tũkagũraga kĩ, tũkarĩa kĩ na tũkanyuaga kĩ. Ngĩmera atĩrĩrĩ, tigai kũmaka, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai ũcio woĩ namba ĩno nĩ ĩgoka kũgĩa na thĩna wa wendia na ũgũri rĩ, ndakagĩra andũ ake njĩra. Aca. Isiraeli rĩ, Ndageraga njĩra ĩmwe. Ĩĩ, ndĩmũhingũre matũ haha na mũthikĩrĩrie na mũigue rĩ, Isiraeli rĩ, ndaheanire example na kana ga Kariũki ũrĩa wa welding, tũmwĩtaga baba Ibrahimu, ithe wa Ibrahimu, nĩakaga cuma njega, ndirica njega. Ngĩmera nĩ muona kana gaka, kana gaka rĩ kena mĩaka 2, nguo ici gekĩrĩte rĩ, Ngai ndaraciruta mwĩrĩ tondũ nĩ nga gagathiĩ class 1 karĩ ona nguo irĩkũ, gagathiĩ class 8 ona kũgimara rĩ, ciana icio ikagimarĩirwo na nguo irĩkũ icio, na na itirakũra, itirabĩndĩ, tondũ Ngai nĩ nga. Mwana ũyũ akinyĩrwo nĩ kũhikania akinyia mĩaka 40 rĩ, nguo icio no cio kenacio, ona gathi kũrania rĩ, gakorio kamwanake wĩ smart atĩa, no nĩ tondũ nĩ Ngai ũringire kĩama gĩa gũcenjia mũtũrĩre wa Mũisiraeli. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna nĩ mbara ĩrĩa Caitani aharĩrĩirie thĩ, ndũkaigue wĩna ruo nĩ tondũ wa mbara ĩrĩa Caitani aharĩrĩirie thĩ. Ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wa mbara-inĩ ĩyo, tũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtaramakio nĩ mbara, kana nĩ waganu ũrĩa wĩ thĩ, kana nĩ ũragani ũrĩa wĩ thĩ, kana nĩ ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩ thĩ. Ndĩramera Ngai egũtwarana hamwe na ithuĩ, athiĩ agĩkũraga na ithuĩ, ũkanyua tũmaĩ tũtũ, ũkagĩa na riri to kũrĩte nyama na thũkũma, tondũ nĩ Ngai waigĩrĩra maĩ marĩkũ, tondũ Ngai no nginya agitĩre andũ arĩa marĩ ake. Na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũingĩra thĩiniĩ nĩgetha tũgitĩrwo nĩ Ngai. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue ũrĩa Roho wa Ngai arera makanitha. Ũguo andũ nĩ matige kĩ? Andũ nĩ matige thieya. Anga nĩ njaririe mũno. Nĩ wega. Rĩngĩ nĩ njaragia mũno nginya ngona. Nĩ wega, ũguo nĩguo Roho wa Ngai ekwendaga uge. Amen. Rĩu nĩ mekwendaga kũigua haha ũguo. Rĩu tũgĩthome verse 4. Verse 4. Okay. Ta thikĩrĩriai ariũ na arĩ ithe witũ thĩinĩ wa Joshua 18 verse 4. Wĩthurĩrei andũ atatũ thĩinĩ wa mũhĩrĩga o mũhĩrĩga, na niĩ ndĩmarekie mokĩre mathiĩ bũrũri wothe maũtuĩrie wega, mandĩke ũhoro waguo wa ũrĩa ũngĩgaywo, na thutha wa ũguo macoke kũrĩ niĩ. No igua na andũ atatũ rĩ, ũmenye andũ atatũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maitho ma kĩmwĩrĩ, chairman, secretary na treasurer. Nĩ twanyitanĩra. Amarekie mokĩre haha andũ manyite, mathiĩ bũrũri wothe maũtuĩrie wega, mandĩke ũhoro waguo. Andĩkai ũhoro ũrĩa ũmũgiaga thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio, igũrũ kũrĩ ũndũ rĩgũcenjia. Andĩkai ũhoro ũrĩa ũmũgiaga thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa mũrĩ, Ngai nĩ araigua. Andĩkai ũhoro ũrĩa Ngai witũ arenda twandĩke, ũrĩa ũkũgiaga thĩinĩ wa state-inĩ ĩyo rĩ, kana wa estate-inĩ ĩyo rĩ, na Ngai nĩ ekũigua. Na makerwo atĩ mathiĩ bũrũri wothe, mathiĩ bũrũri wothe matuĩrie wega, na ndũgakorwo na ihenya, ũtuĩrie we wega, ũmenye wega wa gũkũ, rĩera rĩtariĩ atĩa, riũa rĩtariĩ atĩa, kĩ business wise gũtariĩ atĩa, gũtariĩ atĩa, na nĩ ma merwo Ngai ndendaga mũndũ wa butubutu. Ndiũ watheka mũndũ wa Ngai. Nĩkuo Ngai ndendaga mũndũ wa butubutu. Gũtenyera atĩ harĩa mara nyingĩ Ngai ndendaga mũndũ ũtarĩ na full information. By the way, Ngai endaga mũndũ detail. Yes, mũndũ ũkũheana ũhoro ũgũthiĩ into details. Atĩ ndĩ Kenya, ta rĩu ũngĩũria ũhoro wa Membley nĩ ũkũheana. Nĩ ngũheana. Ũngĩũria ũhoro wa Kiambu rĩ, ũkũheana wega mũno. Mũno. Ona rĩmwe nĩ twĩtagĩrwo gaburoti ũkanjĩra atĩ handũ hau tigana naho. Kũu nĩ ndĩkũĩ. No Mũrang'a ndũĩ ũhoro waku nĩ kũigua. Nyĩrĩ ndũĩ ũhoro waku. Nĩguo. Koguo nĩkĩo meragwo mathiĩ matuĩrie wega. Na nĩho na ithuĩ twĩraga andũ aya atĩrĩ, mũndũ athiĩ atuĩrie, arore one nĩ ha angĩenda gũikara. Nĩguo. Harĩa arenda Ngai amũhe nyũmba. Nĩguo. Atuĩrie bũrũri ũcio ũrĩ wothe wega. Nĩguo. Ndagathi kũndũ kũrĩa gũtarĩ maĩ, tondũ no kuo akaheo acoke gũka gũtũgia haha. Nĩguo. Athiĩ atuĩrie arore kũndũ kũrĩa kwega. Nĩguo. Amen. Na mwatuĩria ariũ na arĩ ithe witũ, ũkorwo nginya wĩna mabu ya kũndũ kũu ũrĩa kũha, katiguo maandĩko maroiga. Na Mr. Joshua Shiuri nĩ arakwĩra ũtũrie nĩ spiritual mapping. Ĩtagwo spiritual mapping. Andũ a Ngai reke ndĩmũheage ũndũ ũcio mũkanyita. Na ĩrekagĩrĩrio nĩ Ngai. Na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ, ndĩtũraga ĩrekereirio. Ũndũ ũyũ nĩ ũgũthira na nĩ ũkuma thĩinĩ wa itũ. Nĩ ũkawenda rũciũ na nĩ ũkawaga. Nĩwanyita? Tondũ ningĩ Ngai egwĩkĩra ũndũ ũngĩ moko-inĩ maitũ. Mũndũ ũgwĩtwo Samson rĩ, oraga andũ na rũthĩa nĩ kũrũiga arũigire thĩ. O moko macio nomo Ngai ningĩ ahũthĩrire na ũndũ kĩ? Na ũndũ ũngĩ. Ũyũ ũndũ tũrekereirio nĩ Ngai wa kũrathima na kũmũhingũra maitho na kũmũhingũra meciria muone na mũtaũkwo, ũrekereirio kanua-inĩ gaitũ ndagĩka nyinyi. Rũciũ nĩ ũgũka ũkiuga atĩrĩ wĩ mũcerere, atĩ na caitani menye nĩwe yũkaga wĩ mũcerere. Gĩũkaga gĩteng'erete nĩ kĩmũthuri kĩraihu gĩtungu. Gĩteng'ere ĩno spiritual akĩenda gũkũhĩngĩca nginya onawe ta mũndũ wa Ngai. No rĩrĩ ũndũ ũrĩa warekererio Jesu ndatũraga mbagwo. Jesu ndatũraga kaburi. Jesu ndatũraga ahũragwo. Kũrĩ hĩndĩ yake ya gũkuithio mũtharaba, kũrĩ hĩndĩ yake ya kũhũrwo, kũrĩ hĩndĩ yake ya gũtuĩrwo mata, kũrĩ hĩndĩ yake ya kũingĩrio kwa Herode, kũrĩ hĩndĩ yake ya kũingĩrio kwa Pilato, na kũu guothe no process. Ũguo ũndũ ũyũ ũgũka no coke ũthengio. Rũciũ ndũkanatũgie naguo, tondũ tũgakorwo twĩ rebu ĩngĩ ĩ igũrũ mũno ĩrĩa Ngai witũ ekũrekereria moko-inĩ maitũ. Nĩkĩo waigua makĩrwo mathi matuĩrie bũrũri wothe na makerwo maũtuĩrie wega. Mũndũ ndagathi kuga atĩ ndĩragũrire mburoti ndĩrakora nĩ rĩera. Ndagũke gũtwĩra ũguo tondũ Ngai nĩakũhe nĩatũhe atwĩra tũthiũrũrũke bũrũri wothe na twerwo wega maũtuĩrie wega. Na tũmere atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ watwĩraga twĩtagĩra mũgũnda girigiri rĩera. No ririkana? Ngera mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, ĩka 10. Ĩka 10. Ũcio mũndũ nĩ mũici. Ĩhĩ. Arahũra nginya mbica cia title deed agatũma. Ici nĩ fake. Tondũ tũbatiĩ gũtongorio nĩ roho wa Ngai. Andũ a Ngai tũtibatiĩ gũte indo citũ. Tũtibatiĩ kũreka indo cia Ngai ihurunjũke. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũguo rĩ, makĩrwo methurĩre andũ atatũ. Na methurĩra andũ atatũ rĩ, thĩinĩ wao rĩ, mokaga na riboti njega. Matũmagwo mathiĩ magĩre riboti njega. Matũmagwo mathiĩ magatuĩrie na matuĩrie we, na matuĩrie wega. Ririkana wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Kĩgongona nĩkĩo number 1. Number 2, tondũ kĩgongona gĩkontrolagwo nĩ Jesu Kristo. Na Jesu Kristo nĩwe kĩgongona. Nĩtwanyitanĩra. Ũguo Jesu Kristo arĩ hamwe na ithuĩ. Na ithuĩ tũkehokerwo wĩra na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩgetha tũrutĩre Ngai wĩ? Ngai wĩra. Na wĩra ũrĩa tũrarutĩra Mwathani rĩ, nĩ ũgũkinyanĩra. Ũkĩwĩyonagĩra na maitho na ndũkũrĩra. Mwathani arogocwo. Tũthome hau hangĩ. Kana tũkinyie hau tũthiĩ hau hangĩ. Kana andũ Ngai marenda atĩa? Reke tũmathomere nĩgetha maigue kũrĩa matwaraga. Kamũraini ga? Na makĩrwo matuĩrie wega mandĩke ũhoro waguo wa ũrĩa ũngĩgaywo na thutha ũguo macoke moke kũrĩ niĩ. Nao maũgayanie icunjĩ 7, nake Juda aikare mũhaka-inĩ wake kũu mwena wa gũthini, onayo nyũmba ya Jusufu ĩikare mũhaka-inĩ wayo kũu mwena wa gathigathini. Koguo no hau tu tũkwendaga gũkinya tũmere atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe woigire bũrũri ũcio, mũndũ nĩ mũhe wĩyathi. Nĩguo. Thiĩ ũtuĩrie kũrĩa ũrenda gũtuĩria. Harĩa ũraigua ngoro yaku ĩkĩenda. Hau nĩho kwĩra Ngai na niĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩ haha. Ĩ haha. Na ngoro yakwa nĩ ĩraiganĩra ĩ haha. Na ndamera atĩrĩrĩ na manyite wega. Rĩu nĩ tumĩte rebo-inĩ ya kũrĩrio nĩ maratathi. Tondũ nĩ Ngai wathanĩte ũkorwo wĩ kũu rĩ. Ona arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ona arĩa marĩ gũkũ bũrũri wa Kenya. Mũndũ ndagatindie akĩmena kana kwĩnyarara nĩ ũrĩa atariĩ ũrĩa ahana. Na kwĩ hĩndĩ rĩrĩ bica ikũheanwo tũhũ. Thĩ nĩ ĩkũhingũka na wandĩke handũ na wandĩke nginya ndĩti. Thĩ ĩno nĩ ĩkũhingũka. Ndatua kuma gũkũ Kenya ndirabatarania bica no passport ngaingĩra ndege ngathiĩ America. Mũamerika tua gũka Kenya akaingĩra ndege agoka gũkũ Kenya. Kũrĩ maũndũ megũthenga. No megũkorwo marĩ na maũndũ merĩ makuĩte. Ma kũingĩria andũ ũhoro-inĩ wa mĩhianano mũno na marĩ ma gũtũma wĩra wa Ngai ũrĩa Ngai ambĩrĩirie ũrũgame. Kwa hivyo jichunge sana na wĩmenye mũno na wĩtaũkwo mũno. Tondũ kũrĩ maũndũ mekũhũthio mũno tũkĩgeria kũingĩrio ũthamaki-inĩ wa ndaimono. Nĩ kũrĩ maũndũ mekũritũhio mũno, no igũrũ kũrĩ ũndũ rĩhingũrĩte tũtarawona na maitho ma mwĩrĩ. Ngai arokũhingũra maitho. Anga naniĩ nĩ ndĩraria mũno ngona nginya ta ndĩrakũrakaria. Aca ndũrandakaria. Ĩ. Nĩ kiugo kĩa Ngai nĩguo Ngai arenda twĩrute. Nĩ Ngai- gũthikĩrĩria Ngai witũ nĩ ndĩrathikĩrĩria. mwĩhokeku. Nĩ makagio rĩngĩ nĩ prophecy iria Ngai arekagĩrĩria ndĩ kĩgongona-inĩ. Tondũ ona ingĩ ngeragia gũkira ngakora ndinahota. No nĩ ciũkaga igakorwo nĩ ciakinyanĩra. Na ngakĩgoca Ngai mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na andũ aitũ ngwĩciria nĩ maigua na nĩ manyita gĩtũmi kĩa kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Nĩ tũmatarĩrie ũguo matige ũhoro wa thieya na mũtige ũhoro wa nganja, na ndũkagĩe na thieya, ndũkagĩe na thieya ũndũ-inĩ o wothe. Nĩ ũĩ Ngai witũ acokanagĩrĩria nyũmba ya Isiraeli ena bata nayo na ena mũbango ũrĩa mabange. Ndacokanagĩrĩria nyũmba ya Isiraeli o ũguo tũhũ, ndacokanagĩrĩria mũjakubu o ũguo tũhũ, amũcokanagĩrĩria ena gĩtũmi gĩake, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Hena handũ hangĩ ũguũrĩtie kana twambe tũhũmũke tũheo rwĩmbo? Ĩĩ, nĩ thaa cigana? Nĩ 3:30. Haiya, Haiya. tũtige ndagĩka nini. Na- Hey. Thank you, reke twambe tũikĩrie nĩ tũgũcokereria. Na Kush nderĩga gũthakĩra rwĩmbo mũkunũri. Nĩ rũgũkorwo favorite yarwo. Kush tahe mũkunũri. Ta tũhe mũkunũria bande ciothe TV-inĩ kuria Na online. Na online. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ, na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu, ndatwĩrĩirwo nĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesu ngĩgũkaĩra, Jesu ngĩkũrĩrĩra, Jesu kĩnyi Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanetwo marĩtwa maingĩ o mũndũ noguũrio wake ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guũrio mwerũ Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Aya nĩguo ndagwĩta Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũrwo ngombo-inĩ titherũ we mũkunoria. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Titherũ we nĩwe mũkunoria ae wa iheo. Wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli. Mũtheru Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka. Mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa arĩa. Ngai witũ. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanakunoria ona mĩciĩ Ngai. We kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanakunoria iheo mwanya mwanya baba. We kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Mũkunoria, mũkunoria nowe. Oh. Mwathani arogocwo mũno. Rwĩmbo rũu Ngai nĩ agũteithĩtie rwa mũkunoria tondũ nĩ ndona atĩrĩrĩ Andũ nĩ megũkunũrĩrio indo iria ci ciao. Amen. Andũ makunũrĩrio ũgitĩri ũrĩa wĩ wao na ũtonga ũrĩa wĩ wao wa ũthamaki wa Ngai, ũtonga ũtarĩ wa ũhahami Amen. na ũtungata ũrĩa wĩ wao. Ũtungata ũrĩa wĩ witũ rĩ, Ngai atũkunũrĩrie. Amen. Ũtungata ũrĩa wĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai witũ atũkunũrĩrie, na kĩrĩa gĩ gĩakwa Ngai angunũrĩrie kĩrĩa kĩhithĩtwo nĩ thũ. Na nĩ kũrĩ thũ ciĩriragĩria mũndũ akuĩte nĩgetha na rĩu ũngĩkua rĩ, nĩ ndangĩoya mũgũnda waku wa ĩka ĩmwe kana wa ĩka igĩrĩ Na ndangĩheo kĩheo gĩaku. Na ndangĩheo kĩheo gĩaku. Ũguo Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Amen. Nĩ tũthiĩte wega, he maandĩko wahe ũhoro wamo na ndona nĩ wagĩa na revelation njega na Ngai akũrathime. Amen. Thĩinĩ wa atirĩrĩri bũrũri 18. Judges. Atirĩrĩri bũrũri nĩ judges na gĩthũngũ na gĩthweri uamuzi. Waamuzi. Uamuzi. Judges rĩ, githĩ ti mawakiri? Majaji. Matuaga macira. Nĩ andũ arĩa matu to mawakiri ma mabuku, your learned friends, eh? Nĩ andũ arĩa jaji nĩ mũndũ ũtuithagia cira. Koguo na thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai tũbatiĩ gũkorwo twĩ majaji a gũtua cira na mana kĩhoto. Nĩguo. Atĩ a ndigũtũra haha ũguo na mũgũthia, ndigũtũra na thĩa. Ndigũtũra na thĩa. Agatua cira. Amen. Mũndũ ũratuĩra mwĩrĩ wake cira, ũyũ mwĩrĩ wakwa ndatua matua Ndũkwaga ndĩ na jaji rĩngĩ. wa ma, ndũkwaga na rĩngĩ. Amen. Ndekĩra kĩrore cira ũcio wa waganu ndawĩiga thĩ. Amen. Koguo nĩ Ũgatua cira. Kĩo twatonya thĩinĩ wa majaji maya ma ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Amen. Na rĩu majaji maya rĩ maitũ rĩ, nĩ ũrona ta megũteithĩka kĩmera gĩkĩ? Nĩ itua mũndũ egũtua. Tondũ rĩrĩ, mũciari o wothe athomithagia mwana agateithĩka na athomithagia mwana agatuĩka kĩndũ kĩega, no andũ aya Ngai rĩ, matikahane ũrĩa tuonaga atĩrĩrĩ thukuru tarĩ mwarimũ tũrathomera. Nĩ arimũ matũraga matwĩraga ti ithuĩ mũrathomera, tũkarigwo ĩ aya maroiga atĩa na subject nĩ ciao. Tũtianyitaga ũrĩa mũgambo ũrĩa mareka atĩa. Maroiga. Maroiga. Rĩu mũrimũ wa mathabu akĩingĩra kĩrathi, tondũ niĩ tũmathabu rĩngĩ na rĩngĩ twagũtara mbeca tũtiahĩngĩcaga rĩ, ngaribu ũyũ aranjĩra atĩ ũhoro wa subject ĩno na nĩ yake, niĩ itakĩrĩ mwarimũ wa mathabu ndiamenyaga nĩ yakwa. Rĩu mũthĩ nĩguo wonaga. Nĩguo nyonaga haiya ĩ mwarimũ arĩ right, githĩ tũtiatũngani na mwarimũ wathomithagia gũthekia mũno akĩra nginya ũrĩa ndarũgaga kĩrathi na ũrĩa ndarĩ bituko, tondũ ndeciragia ndĩrathomera mwarimũ ũrĩkũ. Ũcio. Ngai nĩ mwega. Amen. Rĩu nĩ kĩeha kĩa rĩrĩ kĩa ũndũ ũyũ ndũkorĩre thĩ thĩinĩ wa andũ aitũ. 100% tũtika lose onakĩ. Amen. Nĩ tũbatiĩ kũnyita ciothe na nĩ tũbatiĩ kwaga gũte mũndũ ona ũmwe tiga ũrĩa wagwĩte, na tũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũkũnyarara tiga wa kwĩnyarara. So gĩkeno gĩakwa rĩ nĩ ta kĩa mwarimũ, gĩthomo gĩkĩte atĩa kĩnyitĩtwo nĩ mwana na gĩgatuĩka gĩa kũmũteithia. Thome atirĩrĩri bũrũri 18. Nyambĩrĩrie ĩmwe. Na ndagĩka nini ĩ. Twĩna ndagĩka nyinyi mũno. Ũguo ũkwenda tũrĩkie o thaa 4? Tũtikae gũkĩ Nĩ ũndũ wa rũciũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, matukũ macio gũtiarĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli. Ningĩ matukũ o macio mũhĩrĩga wa Dani no wacaragia bũrũri wa gũtuĩka igai rĩaguo ũũtũũre, nĩ ũndũ ona nginya hĩndĩ ĩyo igai rĩaguo rĩtiaũguũrĩire mĩhĩrĩga-inĩ ya Isiraeli. Kamũraini ga kerĩ, nacio ciana cia Dani igĩkĩrekia andũ 5 a nyũmba yacio mathurĩtwo thĩinĩ wa andũ acio othe moimĩte Sora na Esitaoli, magatuĩrie ũhoro wa bũrũri maũthigane. Nao andũ acio maarĩ njamba. Nacio ciana cia Dani ikĩmeera atĩrĩ, Thiĩi mũgatuĩrie ũhoro wa bũrũri kũndũ guothe. Nao magĩgĩkinya nyũmba ya Mika o kũu bũrũri ũcio wĩ irĩma nyingĩ wa Efiraimu makĩrara kuo. Nĩwanyita ũhoro wa Mika na ũhoro wa Efiraimu, bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ. Na bũrũri wa Efiraimu tũgĩtarĩria hanini rĩ, nĩ ũrĩa wahĩngĩcithanirio moko nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jakubu, akĩrathima Manase na Efiraimu ariũ a Jusufu. Na akĩrathima ũrĩa mũkũrũ. Akĩoya kĩrathimo kĩa ũrĩa mũnyinyi. Kĩa ũrĩa mũnyinyi. First born amũtuire second born. Second born akĩmũtua nĩwe wa irigithathi. Na hĩndĩ ĩyo ũndũ ũrĩa ũthekagia wa Jusufu rĩ, atĩ nĩ mahingĩte maitho makĩhoya, no akĩhingũria ritho rĩmwe. Ngwĩciria nĩ ũrĩa ũtwĩraga gũtũ gwa Sara. Agĩkora ithe rĩ. Na ritho rĩa Musa. Na ritho rĩa Musa. Na rĩu mũhoere wa Joseph. Agĩkora ithe rĩ, Mwathani Ngai rathima ciana ici, no nĩ ahĩngĩcithanĩtie moko. Akĩhingũra ritho. Akĩmwĩra baba. Kwanza ndio Biblia aikire ũguo maita merĩ. Ekire ũguo maita merĩ. Koguo makĩamba kũrũgamia mahoya. Magĩtigithũkania ũguo. No menya guoko kwa mũthuri ũcio kwarĩ hinya tondũ marĩaga mbũri na indo cia hinya. Ũguo aigĩrĩire moko ũguo rĩ, mahoya makĩhingũrio, maitho makĩhingũria, akĩgeria kũgaganyũra. Nginya rĩa gatatũ akĩmwĩra ndĩramenya ũrĩa ndĩreka we, tondũ nĩ ũramenya onake nĩ mũhĩngĩcithania wa irathimo. Na akĩmwĩra ndũrĩ na hinya wa kũmarathima, nĩ ũkarathima njiaro icio ingĩ. Ũhoro ũcio warĩ wa magegania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkinyĩte raini ya kaigana? Rĩu tũraingĩra verse 3. Na rĩrĩ, makuhĩrĩria nyũmba ya Mika, makĩmenya mũgambo wa mwanake ũcio Mũlawii. Nao magĩgĩkerũra kuo, makĩmũũria atĩrĩ, nũ wagĩkũrehire gũkũ? Na nĩ atĩa ũreka gũkũ? Na nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩ naguo gũkũ? Nĩũĩ kũmenya mũgambo wa Mũlawii nĩ kĩndũ kĩ bata mũno. Andũ aya mangĩmenya mĩgambo ĩrĩa Ngai atũhete rĩ, no mataũkwo. Ngwĩciria Ngai nĩ ekũmũhe ũũgĩ na ũmenyo, mũtaũkwo nĩ mĩgambo ya athĩnjĩri Ngai anyu. Tondũ mĩgambo ndona nĩ mĩingĩ. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Atĩ na nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩ naguo gũkũ? Haya. Nake agĩkĩmera atĩrĩ, Mika nĩwe wanjĩkire maũndũ mana na mana, na nĩ anyandĩkĩte ndĩmũrutĩre wĩra ngagĩtuĩke mũthĩnjĩri Ngai wake. Haha nĩ waririkana ũhoro wa Mika. Akĩandĩka ũrĩa wandĩkaga andũ a wĩra athĩnjĩri Ngai marunjagia akĩte kĩgongona gĩake nĩgetha mathiĩ makamũrutagĩra magongona kũu. Na hau nĩ tũrĩruta andũ. Ngai nĩ egũtũteithia. Nao magĩkĩmwĩra, na no twarĩtie ũhoro ũcio wĩ YouTube-inĩ. Nao magĩkĩmwĩra atĩrĩ, twagũthaitha ũtũhoere kĩrĩra harĩ Ngai nĩgetha tũmenye kana rũgendo rũrũ nĩ rũkũgacĩra. Kamũrĩri ga gatandatũ. Nake mũthĩnjĩri Ngai ũcio akĩmera atĩrĩ, thiĩi na thayũ, Jehova nĩetĩkĩrĩte mũthiĩ na njĩra ĩyo mũrorete rĩu. Mũtigacenjie njĩra. O njĩra ĩyo mũrorete mũtikae gwĩka atĩa? Mũcenjie. Okay. Hĩndĩ ĩyo andũ acio atano magĩkiuma hau, magĩthiĩra, magĩkinya Laishi, magĩkĩona atĩ andũ arĩa matũire kuo maikarĩte matarĩ na ũgwati ona ũrĩkũ, tondũ matũrĩte o ta ũrĩa Asidoni matũraga mena thayũ matarĩ na ũgwati. Nĩ ũndũ bũrũri ũcio wao ndwarĩ mũndũ ona ũrĩkũ warĩ na ũhoti wa kũmeka ũũru thĩinĩ wa ũndũ ona ũrĩkũ. Nao nĩ maraihanĩrĩirie mũno na Asidoni, ningĩ matiarĩ na ũhoro na mũndũ ona ũrĩkũ. Ũguo andũ aya no tũmere atĩrĩrĩ, ona mabũrũri-inĩ macio marerĩ gũtirĩ mũndũ ũkũmwĩka ũũru. Amen. Na gũtirĩ ngero mũkũgerwo. Inyuĩ mũrĩ agitĩre nĩ thakame ya Jesu Kristo. Amen. Ona mũgũtuĩka ma investor manene mũno mabũrũri-inĩ macio. Amen. Na andũ moige ũũ nĩguo andũ arĩa matĩĩtwo nĩ Ngai mekagwo. Ngai nĩ egũgũtĩithia. Amen. Gũtirĩ mũndũ ũgũgwĩka ũũru. Akĩrĩ kiugo kĩroiga. Amen. Haya. Na mũthĩnjĩri Ngai nĩ amwĩrĩte mũthiĩ mumagare. Kamũraini ka mũgwanja. Hĩndĩ ĩyo andũ acio atano magĩkiuma hau, magĩthiĩra, magĩkinya Laishi, magĩkĩona atĩ andũ arĩa matũire kuo maikarĩte matarĩ na ũgwati ona ũrĩkũ, tondũ matũrĩte o ta ũrĩa Asidoni matũraga mena thayũ matarĩ na ũgwati. Amen. Ũguo andũ matigũikara na ũgwati. Nĩ ũndũ bũrũri ũcio wao ndwarĩ mũndũ ona ũrĩkũ warĩ na ũhoti wa kũmeka ũũru thĩinĩ wa ũndũ ona ũrĩkũ. Nao nĩ maraihanĩrĩirie mũno na Asidoni, ningĩ matiarĩ na ũhoro na mũndũ ona ũrĩkũ. Nĩtwanyitanĩra? Nao athigani acio magĩkĩhũndũka magĩcoka kũrĩ ariũ a ithe wao o kũu Zora na Ezitaoli. Nao ariũ acio a ithe magĩkĩmoria atĩrĩ, mũkuuga atĩa? Nĩtwanyitanĩra? Haya, haha nĩho rĩu ndĩrenda ũthikĩrĩrie. Nao makiuga atĩrĩ, arahũkai. Nĩmwaigua, ndungata cia Ngai, arahũkai na ũkururĩre hau, mũkĩre twambate tũkahũrane nao, nĩ ũndũ nĩtuona bũrũri ũcio, na atĩrĩrĩ, nĩ mwega mũno. Kaĩ mũgĩikarĩte oro ũguo mũtegwĩka ũndũ? Mũtitiĩ gũikara o ũguo ndĩ andũ a Ngai mũtegwĩka ũndũ. Kũhũrana rĩ, ti gũikania ngundi, nĩ kũhũrana kũu na mahoya na wĩra, Ngai amwĩkĩre ũndũ. Ta thikĩrĩria ũigue, tigai thieya wa gũthiĩ gũtonya bũrũri ũcio, mũwĩgwatĩre ũtuĩke igai rĩanyu. Tigai thieya wa gũtonya bũrũri ũcio, mũwĩgwatĩre ũtuĩke igai rĩanyu. Ngwĩciria andũ aitũ nĩ manyita. Na rĩrĩ, mwakinya kuo, nĩ mũgũkora andũ maikarĩte matarĩ na ũgwati ona ũrĩkũ megwĩtigĩra. Na rĩrĩ, bũrũri ũcio nĩ mũnene, na Ngai nĩ aũheanĩte akawĩkĩra moko-inĩ manyu. Ningĩ kũu nĩ kũndũ gũtarĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩagwo kĩa indo iria irĩ thĩ. Nĩwona nĩ bũrũri mũtongu? Gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ, indo ciothe iria irĩ thĩ rĩ, gũtirĩ kũndũ ingĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkwaga mabũrũri-inĩ macio. Amen. Na Ngai nĩerekereirie bũrũri ũcio ũgakorwo wĩ moko-inĩ manyu. Nĩ thengiũ Mwathani, Amen. tondũ nĩ Ngai. Ndegwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kenya mbe nginyie hau ũtwĩre ũndũ ũcio naguo wĩ naguo. Wow, nĩ kiugo kĩega Nĩguo. na kĩratũmĩrĩria ũhoro wa kwaga kũrwo nĩ hinya na ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũyũ gũtua matua, mũthigari mwega. Nĩguo. Twĩrwo atĩ merwo ambai mwarahũke, na ũmenye ihinda-inĩ rĩrĩ mararahũka gũtiarĩ Mũisiraeli, Nĩguo. gũtiarĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli, githĩ tiguo? Nĩguo. No nĩ meragwo mathi meke atĩa, marahũke mathi makegwatĩre. Na mathiĩ marũe mbara nao. Ĩĩ, koguo nĩ ihinda rĩega rĩa andũ aitũ twarahũke, Nĩguo. tũũkĩre, twĩtĩkĩre kwambata tũkahũrane na kĩ na maũndũ macio mothe ũguo auga bishop nĩ through mahoya. Nĩ through mahoya. Maũndũ maya nĩ through mahoya na gwĩtĩkia Ngai. Ũrahũrana na mbũtũ cia rĩera-inĩ, ũrahũrana na mbũtũ ciendaga ũtũre wĩ mũthĩni, nĩũĩ ũguo? Na kiugo kĩngĩ, ũrahũrana na rĩrĩ andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja na mbũtũ ciendaga ũtũre ũrĩ ngombo, we ũtũre wĩ ngombo, we ũtũre wĩ ngombo mĩaka yaku yothe, ona ũgĩcoka bũrũri-inĩ wanyu ũroka ũkue ũthikwo. Nĩ twarega gũtũra twĩ ngombo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ ndarega gũtũra mwĩ ngombo, ona inyuĩ nĩ mũkũmandĩka mũrĩ bũrũri-inĩ wao, nĩ megũtuĩka ngombo cianyu mũrĩ bũrũri-inĩ wao, mwetĩkĩra gũturia maru na gũthaitha Ngai ũrĩa ũthaithĩkaga na Ngai ũrĩa ũgarũranagia maũndũ. Tondũ na Jusufu githĩ ti kwendia endagie ngombo, no akinya kũrĩa thire agĩtuĩka prime minister, agĩtuĩka gavana, agĩtuĩka mũndũ mũnene mũno. Na tiga ũguo, Ngai nĩ ageragia andũ kũndũ, ambire gũtuĩka chef, ambe arĩ agĩe na hinya, arugagĩra mũthamaki. Ũguo rĩrĩ rĩrarĩ ihinda rĩanyu rĩa kwamba kũrĩa, rĩu nĩ ihinda rĩa kũhũrana na wĩra. Ngai arekereirie Jusufu ambe atuĩke kĩ chef, nginya mũtumia wa mũthamaki akĩmũrora akĩona gĩkĩ gĩthakarire nĩ matumbĩ, gĩkĩ gĩthakarire nĩ nyeni cia kienyeji, agĩkĩrirĩria nakĩo gĩkorwo nĩ gĩatuĩte matua, agĩkorwo nĩ atuĩte matua Jusufu ma gwĩtigithũkania na waganu wa bũrũri ũcio. Ngai akĩmwarahũra. Ngai arekire, Ngai nĩ arekaga mũndũ ambe arĩe. Ko tondũ na Musa aretwarirwo kwa Firauni, ambe arĩe agĩe na hinya, nĩ mũrĩte kũigana, rĩu nĩ ihinda rĩa kũruta wĩ wĩra nĩ tũĩ na kũrũa mbara. Ĩni, nĩ tũĩ nĩ mũrũĩte mbara ĩyo, mũrũĩte nginya hau, ona kũrĩa nĩ mũrĩte kũigana. Ona tiga ũguo, andũ aya marutaga wĩra makoiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tuoka gũkũ twambire kũrĩa raha, rĩu ndũkarĩe raha rĩngĩ. Mwathani arogocwo, nĩ ũrĩte kũigana, ndũrĩ kĩndũ ũtarĩte, ndũrĩ ũndũ ũtonete wĩ thĩ ĩyo kana bũrũri ũcio. Ũguo nĩ ihinda rĩaku kwarahũka na kũhũrana na ita, tondũ Ngai nĩ Ngai na harĩ ũndũ Ngai egwĩka. Amen. Amen. Nĩ twanyitanĩra. Tondũ maũndũ macio mothe nĩ merekeirio moko-inĩ maitũ, nĩ merekeirio moko-inĩ manyu, na ndũkae kũmakio nĩ Afilisti, ndũkae kũmakio nĩ andũ acio, tondũ maroneka ta mena hinya tondũ me kwao, no thĩ ĩno nĩ ya thoguo na matiũĩ. By the way, matiũĩ baba wanyu nĩwe wĩna title deed ya bũrũri ũcio rĩ, meciragia nĩ yao. Niĩ tondũ nĩ njũĩ baba witũ nĩwe wĩna title deed ya bũrũri ũyũ. Amen. Ũguo ndirĩ handũ itangĩikara. Nĩ njũĩ baba witũ nĩwe wĩna title Nakwĩrĩte deed ya hoya thĩ. na nĩ ngũkũhe. Ĩĩ, nĩ njũĩ nĩwe wĩna title deed ya thĩ ĩno yothe. Ndirĩ handũ itangĩikara tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ ihinda ikinyu ciana cia ũthamaki wa Ngai ciĩgwatĩre indo iria irĩ ciao. Nĩ mwaigua andũ a Ngai? Ũguo rĩ, kũrĩa nĩ njũĩ nĩ mũrĩte mũkahũna, ona kwĩhumba nĩ mwĩhumbĩte. Rĩu nĩ nguo ĩrĩkũ ĩngĩkũmakia? Nĩ fashion ĩrĩkũ ya nguo ĩngĩmakia andũ aya? Tondũ mathiĩ mambire kwĩhumba, kana tiguo? Nĩguo. Gatani mũthemba ũrĩa mwega. Rĩu tigai kũmakio nĩ nguo, makioi nĩ ũthamaki, makioi nĩ mawĩra macio mũraiga, na mawĩra macio mũraiga kũu matikũhurunjwo nĩ ndaimono na matikũhurunjwo nĩ caitani. Na inyuĩ mũthianagĩra mũrĩ a mabũrũri mamwe, nĩ ũgwati, nĩ gũthengio gũthengio, tondũ kĩrĩa Ngai oigĩte nĩ ekũrathima, nĩ ekũrathima. Na handũ ha ũthengio rĩ, ndũnyitĩrĩre ũndũ ũrĩa Ngai arathimĩte. Andũ aya nduka iria makomborete na mawĩra marĩa maigĩte matikũhotoma, tondũ ihinda rĩanyu rĩa kũrĩa nĩ ithiru. Rĩu mwĩna hinya na mwĩna ũgĩ na mwĩna ũmenyo, maũndũ macio nĩ mekĩrĩtwo moko-inĩ manyu, na Ngai witũ nĩ egũtwarana na inyuĩ. Na ũrĩa ũkũigua mũgambo ũyũ aigue na anyite. Rĩu ti ihinda rĩa kuga ngomborete harĩa, rĩu nĩ ihinda rĩa kuga ngũrĩte nduka ĩrĩa. Nĩwona gũkũ Seattle mwena wa kĩanda na Boston, nĩwona nduka ĩyo ĩkona-inĩ nĩ yakwa, nĩyo ndĩragũrire building ĩyo. Rĩu tiga kuga njikaraga harĩa, ngomborete harĩa, nĩ ihinda rĩa kuga kũrĩa nĩ gwakwa, nĩkuo njakĩte. Amen. Ũtuĩkĩte investor mũnene, tondũ thĩ ĩno ĩ moko-inĩ ma baba witũ, ndĩrĩ moko-inĩ ma mũndũ. Na ndũkamakio nĩ athamaki kwerũha kana kũira ngothi, makio nĩ Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie, kana tiguo? Nĩguo. Tondũ Ngai oiga atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wothe wĩ moko-inĩ maitũ, no nĩ ũrabatarania kũgimara. Ndũngĩranengerirwo bũrũri ira tondũ ũragimarĩte, no ũmũthĩ waigua nĩ ũgimarĩte, na nĩkĩo ũrehokerwo maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Na ũrerwo indo iria ciothe irĩ thĩ rĩ, nĩ cia baba witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩtherema gatagatĩ-inĩ ka Afilisti makarigwo nĩ atĩa ũyũ areka. Rĩrĩa kwĩ ng'aragu ũkagethaga ũkaigaga makũmbĩ, andũ makoigaga yũ nĩ atĩa mũndũ ahana, ũgũtuĩka mũndũ kĩriga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũmaga andũ ake matuĩke kĩriga. Amen. Na wĩ mũndũ wa Ngai ndũkanende gũtaũkĩka ũrĩa ũhana. Tondũ andũ na mangĩgeria kwenduria matingĩhota, tondũ rũcinĩ ngoragwo ndĩ mũirũ, rũcinĩ hwainĩ ndĩ mwerũ. Tondũ na ndũkũnjĩte atĩ wonaga ndĩ mwerũ haha ũguo, gũcoka na thĩ rĩmwe ũkona nderũha, rĩngĩ ũkona ndaira ũthiũ, tondũ nĩ mũndũ wa Ngai nĩ ahithĩkaga. Nĩ example ndĩramahe. Amen. Mwathani arogocwo mũno. Na ndũkaigue thĩna kana ũigue ruo, na ndũgetigĩre, tondũ guoya nĩguo mũherithagia. Atĩ rĩu ithuĩ nĩ tũgũkĩiganĩra bũrũri ũyũ ti wacio, nĩ wa baba wanyu. Wakorwo wĩna ma na Ngai, ndakorwo ndĩna ma na Ngai, ndibatiĩ gũtangĩka ndĩ bũrũri wa Kenya, ndũbatiĩ gũtangĩka wĩ bũrũri wa kũrĩa ũrĩ, tondũ wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Tareke tũthome ka tũcokere kamũnene ga 10 hanini na ga 9 na ga 10. Nao makiuga atĩrĩ, arahũkai mũkĩre twambate tũkahũrane nao, nĩ ũndũ nĩ tuona bũrũri ũcio, na atĩrĩrĩ, nĩ mwega mũno. Kaĩ mũgĩikarĩte oro ũguo mũtegwĩka ũndũ? Bwana asifiwe sana. Mũtigaikare o ũguo nde atĩ niĩ gũkũ ndokire kũrĩa na kũnyua. Ndwathire kũrĩa, wathire kwĩgwatĩra bũrũri. Ta rĩu DJ Kabeci arorete kũrĩkia, ndũgoka kũu ũmũhosti atĩ kũrĩa mũrũgam, kũrĩa ũkomborete, aroka kũu ũmũhosti kũrĩa ũgũrĩte no gaka. Amen. Mwathani arogocwo. Ti mũkomboro-inĩ. Aca. Ĩhĩ, nĩ twarega, tondũ onawe ũgũkorwo wĩ mũndũ mũrathime nĩ Ngai. Amen. Kana tiguo maandĩko maroiga? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtigaikare o ũguo nde, mũtikarware kĩmũrimũ gĩa kũigua ũũ. Ti niĩ ndakinyire gũkũ ngĩnyitwo nĩ ndaimono cia gwitũ. Rĩu njiguaga o ũguo nĩ wohorwo ndũrĩ muohe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrimũ ũcio wa kũigua o ũguo nĩ wa ndaimono cia kũu, nĩ wa magongona ma kũu. No kũrathimĩrwo bũrũri-inĩ ũcio, tũkũrathimĩrwo kũrĩa tũrĩ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai. Na ũtige guoya we, nĩ ũgũtiga guoya, andũ nĩ megũtiga guoya na matige itherũ na Ngai, tondũ Ngai witũ ndanyũrũragia. Noguo ndĩroiga ũguo nĩguo gũgũikara. Amen. Ta rĩu kiumia kĩu kĩrathire nĩ tũhoire nyũmba cigana ũna cia andũ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri macio na matiĩtĩkagia atĩ no magĩe. Kwanja ũmwe aranjĩrire atĩ aramĩrĩhirie anga na mĩeri mĩnyinyi nginya aretwo anga meĩtaga credit controller. Ĩĩ, tondũ we nĩakĩte na gũkũ rĩu nĩakĩte tũbeca tũingĩraga nako, aroiga reke ndĩkie thirĩ ũrĩkũ, aretwo atĩ nĩ credit controller kũmũria kaĩ nĩ kakũrathiĩ atĩa, kaĩ wonge ndikĩũĩ ũrĩa makĩrutaga wĩra. Mũkũmakia ndaimono inyuĩ tondũ mũrĩ ciana cia ũthamaki na mũtigũtorio nĩ mbara. Amen. Aramera na mwanya na gũkũ rĩ, nĩguo aramerire mũtumia mũgĩ, bũrũri-inĩ witũ ndirĩ mũthĩni, ndĩ mũtongu, ũguo ndĩ investor gũkũ na ndĩraruta indo bũrũri witũ ngoka kũ invest gũkũ. Na marora marona anga nĩguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tigai guoya. Na niĩ ndakwĩra ũũ na ndikwenda itherũ, ndiroka kũu kũhostwo nĩ andũ me nyũmba-inĩ cia gũkomborwo, nĩ andũ me nyũmba-inĩ ciao na mĩgũnda yao. Mbũri tũraruta kĩaga kũu gwaku tũkarĩa. Amen. Mwathani arogocwo tondũ mũkĩrĩ arathime. Tigai guoya atĩ njũkage hau ũkore rĩu bishop egũkoma kũmena reverend, nĩ ũtwakĩre thingira mũthaka. Amen. Amen. Tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa Ngai witũ arekereirie na tũtiũĩ rĩgũthiĩ nginya hĩndĩ ĩrĩkũ. Tũcokere rĩngĩ hau. Tigai thieya wa gũthiĩ gũtonya bũrũri ũcio mũwĩgwatĩre ũtuĩke igai rĩanyu. Tigai thieya ariũ na arĩ ithe witũ wa kũhungura kũu masteti-inĩ macio na mwĩgwatĩre kũndũ kũrĩa kwega na kũndũ kũrĩa kũnoru, na Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Na ndũkamake wĩ mbeca kana ũtarĩ, makionekana wĩna Ngai, tondũ nĩ Ngai ũrakĩheana, ti mbeca iraheana. Mbeca itirĩ kĩndũ ingĩkũhe, no igũrũ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgũkũhe, tondũ ũhoro ũyũ ũheanĩirwo igũrũ, na ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ Ngai na akaũrekereria, na mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ araigua. Ndũkamake atĩ wathiĩte kũu ta refugee, wohorirwo, watigire gũtuĩka ngombo. Nĩ ũyũ rĩrĩa wakinyire bũrũri-inĩ ũcio, ona wakorwo wathiĩte kuo ta refugee, wathiĩte kuo ũcuhĩrĩire meri, githĩ ndwakinyire kuo, wohoreirwo hau. No kiugo ũrabataraga word of encouragement ya gũkwĩra Ngai nĩ areka ũndũ na Ngai nĩ arahotana na Ngai nĩ ekĩte. Amen. Tũthome kamũraini ga 10 rĩngĩ. Na rĩrĩ, mwakinya kuo nĩ mũgũkora andũ maikarĩte matarĩ na ũgwati ona ũrĩkũ megwĩtigĩra. Na rĩrĩ, mũgũkorwo mahoreretio nĩ Ngai. Na kwanja tiga ũguo, andũ nĩ megũthana na kwambĩrĩria kũmwenderia nyũmba andũ a bũrũri wa Kenya, na makĩria andũ arĩa marĩ a kĩgongona gĩkĩ. Ndamwathĩrĩria gũtharanwo tondũ nĩ inyuĩ mwĩna indo itarĩ na magongona irutĩirwo mbeca theru cia Ngai cia thigino. Mwathani arogocwo. Na rĩngĩ nĩ ũndoraga ngamaka karigũ kandiroiga ũru. Ndĩrathikĩrĩria. Na rĩrĩ, mwakinya kuo nĩ mũgũkora andũ maikarĩte matarĩ na ũgwati ona ũrĩkũ megwĩtigĩra. Na rĩrĩ, bũrũri ũcio nĩ mũnene na Ngai nĩ aũheanĩte akawĩkĩra moko-inĩ manyu. Ningĩ kũu nĩ kũndũ gũtarĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩagwo kĩa indo iria irĩ thĩ. Ũguo nĩ ũkĩingĩra mũrango-inĩ niĩ ngakoraga carpet nĩ ya gold, tondũ gũtakĩrĩ kĩndũ gũtarĩ. Ti ngoraga carpet ta ici cia 1200. Nĩ carpet thaka iria ciakinyangagwo Solomon Queen Sheba akĩmaka. Akĩmaka. Na thani na Na ciĩ ikombe. thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ atirĩ bũrũri 5. Carpet icio tũgũthiĩ gũkinyanga kũu. Ciĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ atirĩ bũrũri 5. Amen. Ũngĩtara kamũraini-inĩ ga 10. Ũthome hau ũguo. Nĩ verse 10 ĩroiga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũhaicĩte ndigiri njerũ, hunjanĩriai ũhoro wa maũndũ macio, o inyuĩ mũikarĩire mĩgeka ĩrĩ riri, ona inyuĩ mũrathiĩ na njĩra. Nĩguo mĩgeka ĩ riri nĩyo tũrabatara nĩ maandĩko. Wow, ona ndiroĩ ndamenya Ngai akũrathime. Ndũkanagũre mũgeka wa raithi. Aca. Nĩ ũkagũra mũgeka wĩ riri. Wow. Andũ a Ngai moka gũkinya kuma gũtaũraga mba no ti kamũgeka karahehera mũndũ agekĩra gathogithi nĩ nyũmba. Na Ngai witũ nĩ mũthamaki. Yes. Mĩgeka ĩ riri mĩthaka na nĩ ya kũgemia nyũmba. Aha. Nĩwanyita? Eh. Ũguo nĩguo ndĩrenda mũikare tondũ ũguo nĩguo Ngai atariĩ. Ti ngathiĩ kwa Mina wa njiko ngagũra atĩ gakapeti karĩa gekuo nĩ ka naironi karĩa gathiginagia nyũmba. Mĩgeka Nĩkamũria ĩna mwarĩ wa ithe riri. witũ ũyũ tiwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩ? Ũkamũcokia thĩinĩ wa Judges kĩrĩa 5:10. 5:10. Atĩ mũgeka ũrĩa ndĩrabatara gũkora gwaku nĩ mũgeka wĩ riri. Koguo tũkĩhoya Ngai tũbatiĩ gwĩtia mĩgeka ĩ riri. Ĩ riri wa Ngai. Wow, no twathe no guũrio. Ĩni. Tondũ nĩ Ngai ũrathimanĩte na nĩ indo iria ciothe Njega. nĩ indo iria ciothe njega. Wow. Mĩgeka ĩna gĩkeno onayo. Mũgeka ũrakinya haha ũguo maguoya magakinya haha. Mũgeka ũragwĩka massage. Gĩthire karibu, gĩthire karibu, recho karibu, recho karibu. Tondũ nĩ Ngai ũrathimanĩte. Wow. Yes. Noguo nĩguo mũgũikara nĩ tondũ wa hinya wa Thĩinĩ wa Ngai. rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo mũgũikara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ũngĩthoma haha nĩ kũmaka ũngĩmaka thĩinĩ wa bũrũri ĩyo 5 gũikũrũka. Ũigue nginya ikombe iria mũrendwo mũnyue. Na aya andũ angĩ harĩtie nginya na ũhoro wa thani. Verse 11 ĩroiga atĩ na rĩrĩ kũu kũraya na inegene na inegene rĩa arĩa maikagia mĩguĩ o kũu gũtahagwo maĩ-rĩ nĩkuo andũ makaheanĩra ũhoro wa ciĩko cia Jehova ciĩko ciake cia kĩhooto iria ekaga Isiraeli agĩathana kuo. Koguo nĩ ciĩko cia kĩhooto Ĩ nĩ tũgwĩkwo. ciĩko nĩ kĩhooto gũkorwo na mũgeka wa wĩna riri. Hĩndĩ ĩyo andũ a Jehova magagĩikũrũka ihingo-inĩ. Tondũ mũraheo mĩgũnda ĩna ithima cia maĩ. Mũtiraheo kũrĩa kũmũ atĩ kana kũrĩa gwatigara. Ngai ndaretĩkĩra tondũ nĩ Ngai mwene thĩ tũraria ũhoro wake. Ndaigua. Nĩwanyita? No, no, ndiũĩ njokire na gũkũ rĩ atirĩ bũrũri ithano. Tuma na haha. Wow, ehe, nĩweka wega. Ona nĩ wamenya atĩ nĩ kũrĩ mĩgeka ĩ riri. Ĩni. Kaona nĩ rĩu kuma ũmũthĩ kokuona thayũ. Ndona githĩ ndona riri nĩ wambĩrĩirie haha. Rĩu nĩ gũthiĩ ũthiĩte riri-inĩ ũkoima riri-inĩ ũgathiĩ riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. Wow. Yes. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndanyita ũndũ. Gĩtĩ ti ũgaikarĩra gĩtĩ kĩrakũhihinya gũkũ mahĩndĩ. Angĩkorwo mũgeka ũkĩrĩ riri ĩ gĩtĩ. Ti gĩtĩ kĩrĩa mũndũ aikaragwo arũgamĩte ta arathiĩ. Nĩ gĩtĩ ũretandaiya wega. Nĩ maandĩko. Mwathani arogocwo mwarĩ wa ithe Amen. witũ. Ti gĩtĩ mũndũ arathiĩ. Ti gĩtĩ ũikarĩte ũguo atĩ nginya wona mũndũ aikarire ũguo. Nĩ kũnoga. Wona mũndũ aikarire ũguo nĩ gĩtĩ waikarĩra rĩ. Ũraigua wega gũthiĩ na mbere kũhunjia na ndũramenya thaa inya nĩ ikinyi. Nĩ ikinyire. Nĩ ikinyire tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Nĩ Ngai. Ngai nĩ mwĩhokeku. Hena ũndũ ũngĩ ũkuga kana twambe tũkinyie hau tũgathiĩ nao? Kĩngirĩrio hau tondũ nĩ ndaigua nĩ ngũthiĩ thome kiugo gĩkĩ kĩrĩ gĩothe. Tũthiĩ ũgĩthome gĩothe. Ndanathoma kuma 23 ũhoro wa Sisera, nyina wa Sisera ũrĩa agũthirwo na Jaeli ũrĩa oragirwo. No ndikĩrĩ ndeciria. Nake ũcio oragirwo nĩ ngorono. Ndũkanyue rĩo tondũ ici nĩ thũ. Nĩ ũikare wĩigue, wĩiguĩte. Atĩ aikaraga acũthĩrĩirie gatirica-inĩ ũguo. Kũu ũrĩ rĩ, gũtirĩ andũ megũkũgera ngero. Nĩ andũ mahoreretio nĩ Ngai. Ũikare wega ta mwana wa mũthamaki ũtegwĩtigĩra nĩ tondũ wa hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Na Ngai witũ aromũcenjeria mũtũrĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa Wamũtungatĩre rĩa na Mwathani mũikarĩre thĩinĩ wa Jesũ. rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Ndũkiugie ũhoro mwarĩ wa ithe tũkĩinũke tondũ rũcinĩ tũkĩrĩ o haha. Wow, nĩ twacokia ngatho arĩ thaa inya na ndagĩka 12 nĩ tondũ wa ihinda rĩu mwakorwo mũrĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa ciahandire. Thaa 2 na kĩndũ nginya ndagĩka-inĩ ici. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na arotirĩra ngoro cianyu, aroarĩrĩria ngoro cianyu na ikarie ngoro cianyu, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũtikae kũgĩa na thia na mũhũthia wa gũthiĩ kwĩgwatĩra. Tiga kũmaka nĩ kĩrĩa ũrerora ũguo ũkeyũria, ndĩ kĩ, ndari atĩa, hana atĩa. Ũmenye nĩ kũrĩ Ngai gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, na akĩaria araria akĩmenyaga wĩ hau na nĩ ũkwĩgwatĩra. Koguo nĩ ihinda rĩaku ũkĩre ũtue cira, uge niĩ thia na guoya mũhũthia ndigwĩtĩkĩra ũnine, nĩ kumagara ngumagara ngegwatĩre kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrĩ hinya. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa twerwo tũthi tũgatuĩrie mabũrũri, kana tiguo, Bishop? Nĩguo, nĩguo. Tũthi tũgatuĩrie mabũrũri mothe, mũndũ one harĩa ngoro yake arenda ĩthiĩ iganĩre. Ũthiĩ wĩre Ngai ndĩrenda harĩa, na twerwo tũkĩre tũthi tũrũre bũrũri wothe na tũcoke tũtuĩrie wega. Koguo mũndũ oke ena full information ya handũ hau, ũkĩheanaga ũhoro waku ũrĩa gũtarĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ ngatho. Amen. Ndũnatwĩra rĩtwa, nĩ tũkũĩ. Nĩguo ngwĩciragia nĩ ũkũmera. Ĩhiũ na tũkwendaga rĩrĩ ũtwĩrĩre kũrĩa ũthomaga na ũtũhe direction. Oh. Ĩĩ. Thank you. Ngai witũ akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Tũtungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church, na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake, na nĩ tondũ wa ũtugi wake, na nĩ tondũ wa wĩhokeku. Koguo kũu nĩkuo tũthomaga Theophilus Church, na nĩ tũrĩ na branches itiganĩte. Nĩ tũrĩ na branch kũrĩa Theophilus Mtalia. We wĩikaraga area-inĩ cia Mtalia na Joska, wĩ karibu sana, na kĩgongona kĩu gĩkoragwo kĩ rungu rwa Pastor Caroline Njeri wa Theophilus Mtalia. Ũngĩenda, ũngĩkorwo wĩ mwena ũcio wa Rwai, Joska, mwena ũcio, wĩ karibu sana. Na no tũrĩ kĩgongona kĩngĩ, Theophilus Church Kenyatta Road, ĩkoragwo yanda Pastor Cecilia. Wĩ karibu sana. Sasa Pastor Cecilia nĩ araumire Germany. Ndiũĩ kana nĩokĩte. Ĩĩ. Karibu sana na Ngai witũ gwĩke wega wĩri-inĩ icio cia Nĩ tũkwĩrwo nĩ Pastor Carol. Pastor Caro, wĩri-inĩ icio cia Kenyatta Road, wĩ karibu sana nĩgetha ũgwatanĩre na Pastor Cecilia. Wathiĩ harĩa Thika, harĩa Thika nĩho tũkoragwo gwa Pastor Francis Maina. Nĩ tũkoragwo, ũngĩkorwo wĩri-inĩ cia Thika, wĩ hau. Ingĩenda kũgweta wega nĩgetha ũnyite harĩa harĩ ũguo, harĩa harĩ kanitha wa Bishop Harĩa kanitha. David Ngari kana Gakuyo, hakuhĩ na kanitha harĩa harĩ kanitha wake harĩa Thika, tũkoragwo twĩ hau ũguo. Wĩ karibu sana na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Wĩ wĩri-inĩ icio cia Thika, na wĩ karibu sana na Ngai witũ akũhotanĩre. Ũngĩenda gũka ũigue atĩ nĩ ndĩrenda gũka gũthoma Theophilus 44, still Theophilus 44, haha stage-inĩ ya sokoni umanĩte na Roysambu, ũkũigua sokoni kana Lista Supermarket ĩrĩa ya tene, kana hakuhĩ na petrol station ya Akon Energy. Koguo wĩ matũra macio, ũngĩenda gũthiĩ gũciriki pamoja na Theophilus 44, wĩ karibu sana, na ĩkoragwo ĩ rungu-inĩ rwa Pastor Monica Kuria, nĩwe ũkoragwo kuo, na wĩ karibu sana. Ũngĩenda gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Njatha-inĩ, wĩ karibu sana, na Pastor Mkaro nĩ atwĩra amenoga. Karibu sana. Pastor Cecilia amerudi Kenya, we thank God, amen. Ngai aromũrathima Pastor Cecilia na amwĩke maũndũ mega. Ũmwĩre njetereire kĩheo kĩrĩa andeheire kuma Germany. Ngai witũ akĩmũrathime na amwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Koguo rĩ, angĩkorwo no wende gũthiĩ Njatha-inĩ, Njatha-inĩ ĩ hakuhĩ. Andũ aingĩ nĩ marigwo Njatha-inĩ Ngomongo nĩkũ. Ume harĩa Marũrũi, ũtonyeire Thome Estate, ũke ũguo na matatũ cia gũthiĩ Marũrũi, ũkũigĩrwo hau Marũrũi. Wĩ hau Marũrũi, no kamatatũ kangĩ ũkuoya gakũige harĩa, karĩhagia nga 20 bob, ũigwo stage-inĩ ya Ngomongo. Koguo Njatha-inĩ ĩ barabara-inĩ. Barabara ĩyo ĩtagwo atĩa? Nĩyo Eastern Bypass. Nĩyo Eastern Bypass, Eastern Bypass, barabara ya gũthiĩ na Ruiru ũguo, kana Kana andũ aingĩ barabara ya mamĩte Kiambu Rwaka. Bypass. Kiambu bypass Eh, kana barabara ya Rwaka tondũ ngari cia Rwaka igĩthiaga ũguo. Ũngĩigĩrwo hau stage-inĩ ya Ngomongo, ona nĩ handũ ũngĩ walk magũrũ, kana nĩ handũ ũngĩtonya boda boda, ũrĩhe just 50 shillings and then ũthiĩ nginya thĩ, ũmere matũtware Theophilus. Kana ũngĩkorwo wĩ 44, wĩ Thika, wĩ Roysambu, Thika Road, wĩ kũ, wĩ 45, ũigue nĩ ũrenda gũthiĩ, andũ arĩa me 45, ũngĩigua nĩ ũrenda gũthiĩ njetha-inĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩyo twĩna mahoya ma monthly prayers, wĩ karibu sana kũrĩa tũgakorwo njetha-inĩ wĩ Gĩthũrai 45, karĩa magakorwo maumĩte na Thika, moka magacuka Gĩthũrai gĩa 45. Ũngĩcuka Gĩthũrai 45, ũkũthiĩ harĩa Equity Bank, woe nĩ kũrĩ matatũ na nĩ kũrĩ tuktuk. Andũ aingĩ ma preferga tuktuk tondũ nĩ ihũraga na ihenya, na ũngĩigua gweterera matatũ nayo no ihũraga na ihenya. Matatũ ĩyo wamĩtonya ĩgoka ĩkũigĩre Theophilus Church njatha-inĩ, ũkaigĩrwo haha, ũtonye kanitha nĩ haha, tondũ mageraga thikũ ici barabara-inĩ ĩyo. Koguo wĩ karibu sana we wĩ Gĩthũrai 45, umanĩte na Nairobi town, arĩa makaumĩra na Dandora, arĩa angĩ arĩa othe magoka na Thika Road maumĩte Nairobi town, magoka matonyere harĩa Roysambu, ũtonyete ngari cia gũthiĩ na Kahawa West, wona woka ũkaigwo gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44, nĩ harĩ kĩ bridge kĩ hau, kĩrũĩ kĩ hau gĩthambagĩrio ngari, yũĩkaine stage gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44, yũĩkaine stage ya Ngomongo. Wacuka nĩ ũgakora andũ a boda boda. Ũngĩkorwo wĩna ngari yaku, andũ a boda boda mere ndongoria ũndware Theophilus Church, ũkũmũrĩha 50 bob. Kana ũngĩenda gũkuo kuma hau, ũkũmũrĩha 50 bob, ũmwĩre ndwara njatha-inĩ, ũgũtwarwo Theophilus Church na wĩ karibu sana. Waimana na Ruiru, watonya matatũ ya gũthiĩ na Rwaka, ũgoka wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo, ũgacuka ũguo na no wambate magũrũ, ũgathiĩ ũkore police station ya njetha-inĩ, ũtigane nayo, ũthiĩ ũguo ũkinye harĩa stage-inĩ, harĩa ũgathiĩ ũgakora stage ya bodaboda ĩ mwena ũyũ, ũkaingĩra na gabarabara kau ũingĩre kanitha. Koguo wĩ karibu sana. Na umanĩte Jane Kamau nĩ anjũria umĩte Kist, arĩa me Kiambu, ũngĩũka ũkinye harĩa Kist, cukuru-inĩ wa Kist, ũcukĩre cukuru-inĩ ũcio, ũgakĩra barabara umanĩte na Kiambu town, ndũgakĩra, umanĩte na Kiambu town ndũgakĩra barabara tondũ ũkaigĩrwo hau. No umĩte na taũni. Ĩ, umanĩte na Nairobi town nĩguo ũkaigĩrwo gate-inĩ ya Kist. Ũkĩre mwena ũyũ. No umĩte na Kiambu town ũkaigĩrwo o hau harĩ boda boda icio ci hau, ũtonye boda boda ĩgũtware Theophilus, ũkeyona ona ũmorie tũrenda tũtware Theophilus, magakũrehe nginya kũu na wĩ karibu sana. Na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Na kanitha ũcio nĩ ũgũkoragwo na mũtungatĩri etagwo Pastor Catherine wa Gĩtukũ, na nĩ makoragwo na Pastor Irungu, na nĩ makoragwo na Pastor Gatho, na wĩ karibu sana. Na wathiĩ mwena wa Kawangware, Kawangware nĩ tũrĩ kanitha hau stage-inĩ ya Sokoni, stage 46, ngari cia 46, ũhaicĩte harĩa woete matatũ harĩa bathi, Kenya bus iria number 46. Ũgũthiĩ- Kencom. Kencom, thank you, nĩ ngwethaga rĩtwa rĩu. Ũgũthiĩ wĩigĩrwo hau Kencom na ũtonye matatũ ya Kencom hau ya 46 bathi ĩgũtware Kawangware, ũgathiĩ ũcuke haha ũingĩre na Sokoni. Waingĩra na Sokoni ũgĩthiĩ rĩ, ũgathiĩ nĩ ũkona building ya grey yandĩkĩtwo Tumaini Plaza. Kũu nakuo nĩ tũrĩ kĩgongona na gĩkoragwo kĩ rungu rwa Pastor Lucy, na wĩ karibu sana, nĩ mateithanagĩria na Pastor Mata. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gitũ gĩa Theophilus Kawangware. Twathiĩ ũguo tũikũrũkĩte nĩ tũrĩ kĩgongona kũrĩa Theophilus Church kũndũ gũgwĩtwo Fly. Fly. Ĩĩ. Kũrĩa kwa Pastor Rufia mũrata Your friend. wakwa. Yes. Pastor Rufia. Ĩĩ. Kũu nĩ tũrĩ kanitha hau Fly. Nĩguo. Na ndirĩ ndathi, koguo nĩ ngũbatara gũthiĩ nĩgetha ndaragĩrie andũ wega. Nĩguo. Koguo hau flyover na we nĩ ũthiĩte Na no hĩndĩ kũrĩ yake. ũngĩ na nyuki kwa Ĩya, Pastor ĩ, Ruth. ndikũririkanaga na Na nyuki. tũrarĩ nao ira. Ĩĩ. Na no kũrĩ kũrĩa Naikuru. Ĩĩ, na nyuki nĩ kũrĩ harĩa handũ hetagwo, ĩgwĩtagwo atĩa hau na hau? Rũkũ rũkũ rũ handũ heho we Ruthu nĩ egũtwĩra, Pastor Ruthu nĩ egũtwĩra. Etagwo atĩa, nĩ harariganĩra, no nĩ tũthiĩte nĩ rũkũ ti rũkũ-inĩ. Pastor Karondo tũririkanie haya kũu akoragwo Pastor Ruth ekũrĩa na nyuki kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Na wĩ karibu sana. Ĩhetagwo atĩa? Rĩka nĩ karĩtwo karora, no nĩ tũthiĩte kuo. Ĩ, nĩ tũthiĩte. Ona ti rĩmwe na ti merĩ na ti matatũ, nĩ karĩtwo tu kau karariganĩra. Nĩguo. No ti Nanyuki taũni, twĩna hau ũguo na ti handũ haraihu. Koguo ũngĩthi tena ũthiĩ Nakuru, harĩa Nakuru Blanket, opposite Nakuru Blanket, harĩa free area, nĩ tũkoragwo na Pastor Dan mena Pastor Margaret Karanja, nĩo makoragwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Nakuru. Ngai witũ agwĩke wega. Na no marĩkoragwo rĩrĩ kwa mcee wa nyama Ĩĩ. na mĩtĩ mĩingĩ. Ona God's Church nĩ ĩratũririkania mĩtĩ mĩingĩ gwa Pastor Dan. Ĩĩ. Ĩĩ. Arabu rĩ, to nginya ũke na ngari kana boda boda kana tukutuku. Ũngĩkorwo na ndege ũgĩũka Njatha-inĩ, nĩ ũkuona kĩwanja kĩ haha ũguo mbere ya kanitha. Ĩĩ. Nĩ ũkũrandi hau. Amen. Hau ndege no ĩrũgame. Ĩĩ. To nginya andũ aya mokage matinona. Ah, aca, ĩ kweli. No ũkorwo na ndege na uge ndĩrenda gũthiĩ mahoya kũ Kũu. Ndũkaigue thĩna harĩa ndege yaku ikũmba. He kĩwanja kĩ hau ũguo, tũgũkĩoya ica ikuhĩ kĩũmbage nde Ndege. We twĩ kũraihu. Amen. Amen. Na Irene Mwangi, Ngai akũrathime. Nĩ ratũra Theophilus Church Molo coming soon. Glory be to our God. Amen. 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 Ĩĩ, nĩ njũĩ moro Ngai nĩ athagathagĩte. Na Maridi Stephen Muguti nĩ aririkana. Nĩ aririkana, Na wow. Mtwapa kwa Ĩĩ. Pastor Margaret Kanyariti. Pastor Margaret Kanyariti Mombasa, mwena wa Kũrĩa Mtwapa. Mtwapa. Ngai akũririkane. Ona Marindi kĩgongona gĩtirĩ kũraya. Gĩtirĩ kũraya. Yes, Ngai witũ arogocwo na mbarario Amen. nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Amen. Ĩĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Ngai ndagĩkũrathime. Amen. Tũtigĩtũngane rũciũ rũcinĩ kuma thaa 10 Thaa nginya 11. O nĩ thaa o ĩ nĩ wanjenjeirie ithaa. Ĩĩ. Thaa 11 nginya Tũrakwenda thinacara. matukũ maigithĩrie. Mũranyenda kweli. matukũ maingĩ. Hau nĩ ũranjirĩrĩire wega, ũroiga nĩ ũrabatara na ndĩrabatarania wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, na niĩ nĩwamenya ndieciragia nĩ ũnjayagĩra. Nĩkĩ? Niĩ ndarwaga ngaruo karua ta njayagĩra. Ndona ndagũcaire, wambĩirie thaa 9, ngĩkweheria thaa 9. Ĩĩ. Thaa 10. Nĩguo. Rĩu thaa 11 ti horu. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ Kate mũiguani. Shiro Mcute arauga, "We also need one in Githunguri." Horera o ũguo, Shiro we. Tũkĩte mũno. Wĩra nĩũgũmagĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Ĩĩ. Moro nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ soon and very soon, tondũ Ngai nĩ agethanĩte na nĩ agĩthamakĩte, na ona no kũtigia tũtigĩtie gũthiĩ gũkinyithia magũrũ maitũ kũu nĩgetha tũhande wĩra, na Ngai witũ amũrathime. Mtwapa tũtiĩrĩgĩte, nĩ twateire Pastor Margaret Kanyariti, no nĩ tũgũikũrũka nĩgetha tũthiĩ tũkarore ũrĩa kũhana, na Ngai nĩ mũtugi. Amen. Andũ a Ngai, tũkinyie hau, tũmũririkanie ũhoro wa mahoya ma mweri ĩno kũrĩa itũra-inĩ ritũ rĩa Na Njatha-inĩ kana Winnie Claire nĩ Kawangware. araigua na ithuĩ nĩtũrenda Theophilus Ũthĩrũ. Nĩ Ũthĩrũ. Ĩĩ, Ũthĩrũ no hega. Kũrĩa guothe mũkũgweta rĩ, igũrũ rĩngĩkĩrekereria rĩ, ithuĩ tũkĩrĩ ta tũrege tũtirĩ na Tũtingĩrega. mbara, na Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nake Praise and Worship aroiga Moro nĩ taũni yake. Amen. Mwĩtaga mam etagwo Waithĩra wa Wakeria, na he gathaa wonire kega ta gold na Na kabango. ndinagekĩrwo mũthĩ na kabango, thank you. Watũmĩirwo nĩ gĩcũkĩ. Arorathimwo Nĩ mũriũ nĩ wa Ngai. Waithĩra. O nĩ mũriũ wa Ithĩra. Ĩĩ. Ngai amũrathime, aheire Gĩcukĩro kĩndũ mũtungu mũirũ. nyendete. Akũheire kĩrĩa wendete, ũcio nĩ amenyire, no ndiamenyaga nyendete. atĩrĩ, to hau matirĩ mathereria kana nĩ Waithĩra wacagũrire kana nĩ Mrs Gĩcũkĩ kana nĩ Gĩcũkĩ. Nĩ megũtwĩra. Nĩ Na nĩ twaragia nao na tũkariganĩrwo kũmoria. Ĩĩ. Nĩ mwacagũrire indo njega, na Ngai amũrathime, na nĩ twendete bamĩrĩ ĩno, na bamĩrĩ yothe ya Theophilus nĩ tũmwendete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara hamwe na ithuĩ rĩu tene na tene. Amen, amen, amen. Bye bye, God bless you. Amen. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7. Tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.